Nayo. Ũguo. Ongerera tawa maguta, ndeto ti thiru, gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe, bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gwithirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. Na ĩragĩbutirwo That's a nĩkĩ? Different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ taĩri yakagio? Nĩ ithuĩ tũrugaga tũgũre maguta tũcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ, ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ akenya. Kera. Aikari a gatero o nginya gĩtero, gatarakwa nginya mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. As rĩu thaa 4 ya ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 31, gũkũ ũrathikĩrĩria nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ya mũthenya mwega wa Jumatano. Ĩno nĩ Jumatano, Jumatano ya tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũthĩgĩrĩria gũtereta twĩ hamwe nĩ tũiguaga gĩkeno kĩingĩ ma, nĩ tondũ kwaranĩria nakuo kĩmũtugo gũkoragwo arĩ kwendana. Rĩu ha 22989, ha Inoro KE, ha Njũgũna Irimũ Official, nĩ gatagatĩ ga kũngĩ kũingĩ kũrĩa ũkũgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa gũtwarĩria ona ningĩ gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku hwainĩ wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngũkũhutĩirie na hau kabere nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndereti ĩkũranĩire ma, ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka maũndũ-inĩ mahutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti, ũteti hamwe na handabu. Nĩguo kũgomania ndereti ĩno nĩ tũkĩnyitĩte ũgeni mũthuri wĩtagwo Dr. Peter Mbae, ũcio ũkoragwo arĩ secretary thĩinĩ wa rũhonge rwa Planning and Economic Affairs thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na ningĩ tũkanyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Eda Kiruka, ũcio nake akoragwo arĩ organizing secretary thĩinĩ wa rũhĩri rwa mbeũ njĩthĩ arĩa mareita the two term movement thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩũmbĩte thirikari kĩa UDA. Nĩ tũgũtanyĩte mũthuri ũgwĩtwo Mũngai wa Gĩcini, ĩndĩ acoka anyitwo nĩ mĩnĩga na mĩhang'o atangĩhota gwĩthema. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twakorwo tũkĩmũrekereria nĩgetha akahingia macio mangĩ akĩrĩ namo. Ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ no ĩgũthiĩ na mbere, na rĩu tũkĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Eda Kiruka. Karibu sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Yes. Kwanyu kwerwo atĩa? Gwitũ nĩ kwega biũ. Kĩamba no thayũ. Yes. Kũu kũrĩa matũra ma Kĩamba? Yes. Thayũ na wĩra kana thayũ tu? We kũu wĩra rĩ, tũrauga rĩu nĩ muoneku, tondũ ũrakoma ũtukũ, ũgĩũkĩra ũgakora rami. Aya. Koguo Nĩ kũu ũhoro kũneneha atĩa? Kũu wĩra nĩ muoneku. Wĩra nĩ mũrute. One. Thirikari nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, karibu sana. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twakuona nĩ tũiguaga gĩkeno kĩingĩ, ona Twakĩgomana matũũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũkĩonanĩte. Nĩguo nĩguo. Na tondũ tũkũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya hwaĩ-inĩ ũyũ, tamba ũtũmenyithie atĩrĩrĩ biũ nĩgetha tũmũkanĩrwo wega. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ two term movement, tũraria ũhoro wa kĩ biũ? Ũhoro wĩgiĩ two term nĩ ũhoro wa gũ support president witũ ũrĩa twethurĩire 2022, mũndũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto. Tondũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirenda siasa citarĩ na umithio, siasa cia tũrore tũtakũmenya kũrĩa tũrorete. Tũrenda siasa cia wĩra, tũrenda mũndũ ũngĩruta bũrũri witũ from one level to another. Tondũ tũngĩtuĩka atĩ tũrĩhũraga siasa, mũndũ agatuĩka president, tũkahũra siasa na ũndũ ũcio, no tũtirarora wĩra ũrĩa mũndũ araruta, nĩ tũkũruta wĩra. Tũkũhũra siasa mĩaka 5, tũgathurana, mĩaka 5, tũgathurana. Koguo ithuĩ tũrenda gũ support president witũ Dr. William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte. Yes, na tũrathiĩ tũkĩonanagia project, tũkĩaragĩria andũ aitũ, tũkera andũ aitũ Dr. William Samoei Ruto nĩ arutĩte wĩra ũrĩa twamũheire. Siasa rĩ, nĩ ngari ya gwetha wĩra, no twamũhe steering rĩ, atwarĩte bũrũri witũ atĩa na mbere. Na ndĩkĩrĩ na project iria president arutĩte na ũrĩa erĩire mwananchi wa Kenya. Koguo na rĩu mweyũmba mwĩ gĩkundi mũgatuĩka the two term movement. Two term movement. Nĩ ũhoro Tũrauga mũnene. Journey to Singapore. Karĩ atĩa? Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eda Kĩrũka, arĩ thĩinĩ wa rũheri rwa mbeũ njĩthĩ arĩa maroiga maretwo the two term movement. Towe wika, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Dr. Peter Mbae. How are you, sir? Kwayo nĩ mageria. Atĩrĩrĩ, ũtũraga kũ? Rĩu rĩu ndĩrona rĩu mũno wega mũno kũnyamũkĩra gũkũ ĩ na kũni invite. Thiĩ tũrĩ gũkũ wega. Mwaka wa njia rĩ, ndamwĩrĩte atĩrĩ last year atĩ gwakinya 1st of January 26 tũtiriugaga ũhoro wa 2027, Abana. tuuga ũhoro wa mwaka ũroka. Tuuga Rĩu next year. Rĩu mĩario itũ ĩkorwo ĩhũthĩte, tugaga next year. Rĩu no nĩ ũguo atha ici rĩ, ngei nyingĩ mũno ũkĩhũra ndaya kũrĩa Naikuru, tondũ wĩra wakwa kĩama-inĩ, nĩ ndutaga wĩra wakwa kĩama-inĩ gũkũ mostly weekdays, no weekend nĩ ngĩthiaga tondũ tũrenda kaũndũ practical, to kuga atĩ nĩ tũkoya thirikari, but it's also good to show ũrĩa ũtongoria wa matũra-inĩ ũkaguthũka ũkoya maũndũ marĩa marĩa mena raia na ũgakorwo wĩ policy maker at the same time. Senate wĩra waguo rĩ, kwa mũhano rĩ, nĩ kũrora thirikari cia matũra oversight na still national oversight na mũno gũtindĩka policy. Nĩ twaigua ũhoro wa kũrĩma na ũhoro wa industrialization na ũhoro wa afya, gĩthomo, nĩ maũndũ marĩa ũraigua ground, ũgakorwo still wĩna capacity nĩ wĩtagwo politics and government, nĩ ũkũhota gũka cituĩke policy na ũcirutithie wĩra at the national level, na ũcio nĩguo ũramati ũrĩa tũrakiuga. Koguo ngeithi nyingĩ mũno. Tuma ũmũthĩ kũrĩa kũrĩa twĩtagwo Bahati na mathiko ma mũndũ wĩtagwo Samuel Waciũri, 102 years, nĩ nĩ father in law wa mũthuri wĩ ngumo mũno wĩtagwo Kĩgoci. Nĩ wĩ Kĩgoci wa Mũno, Naivasha. Mũno, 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 Mũthuri wa noka gũkũ kaingĩ, nĩ mũcirangaga nake mũno Mũthuri kaingĩ. tũyaine. Mwaine mũno. Father in law wake kũhurũkagio kũrĩa Wanyororo, Bahati na andũ acio tukiuma nao kũu. Makĩnjĩra ndoka rĩ, tondũ nĩkĩmerie nĩ ngũka gũkũ rĩ, ndũkĩmwĩre ngeithi ciao na twaririe na Benjamin, tondũ nĩmakĩoine mũno na Kĩgoci na Nĩho. akĩheana pole na ndakĩmwĩra. Ngĩũka ndagera Naivasha rĩ, he mwanake wĩho, nĩ mwanake mũnini aretwo Uncle Stima, nĩ rĩtwa rĩa gũtuo. Nĩ arahurũkire. Ndagera hau mũciĩ ũcio wĩtagwo Mũnyũ harĩa Mĩrera. O thaa ici nĩkuo ndauma thaa ici. Rĩu na mathiko twakĩmũhurũkia Friday, andũ acio mekuo, andũ aingĩ mũno. Nĩ mwanake warĩ na kĩo mũno, arĩ mũtongoria wa kũu community na andũ acio othe. Tuma hau ũguo ndakĩmatiga makĩruta wĩra ũcio na macemania a boda boda na andũ acio angĩ othe arĩa makinyitanagĩra nao, na maũndũ mothe makĩrwo mega tondũ nĩtũretĩkia Mwathani. Na ngĩũka andũ angĩ manja ngũithie mũno nĩ harĩa Thubukia, andũ maretwo Kuria, mũndũ wetwo Mwangi, andũ maretwo me hau ũguo, gĩkundi kĩnene mũno. Ndakĩmera ndoka nĩ ngũkinyia tondũ thaa ici nĩ mathikĩrĩirie One. ũrĩa tũracira na gũcira rĩ, ti gũtua cira, kwarĩrĩria haha nĩ ti gũtua cira, na gũcira nĩ kwendana na guti mundu ukoragwo na ati nĩ oĩ mũno, no tũka haha nĩguo rĩ tũkaruta maoni maitũ harĩa ũgĩrĩru ũrĩa twĩ naguo nake, na arĩa magatũthikĩra nao magatwĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũreciria ona tũkarĩkanĩra tũgathiĩ wega. Fantastic. Rĩu karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Dr. Peter Mbae. Na he handũ ndĩrenda twambĩrĩrie ha atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tuona riboti tũkũheagwo kũrĩa bunge nĩ mũndũ ũgwĩtwo majority leader Kĩmani wa Ichung'wa, akiuga atĩrĩrĩ, rũhĩri rwa anake ta 1,000 na to anake ona nginyagia athuri, nĩ tondũ amwe riboti ĩyo ĩkugaga atĩrĩrĩ, Andũ amwe methĩ manakorwo me thĩinĩ wa mbirarũ, angĩ manakorwo me borithi, na angĩ mbeũ njĩthĩ matarĩ mawĩra. Maratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ makururĩtio magatwarwo nginya kũrĩa Russia, na makoretwo marĩ arũi kuo. Ĩĩ, na twacoka twaheo specific figures ciroiga atĩrĩrĩ, harĩ acio mathiĩte 39 me thĩinĩ wa thibitarĩ, 30 nĩ marĩkĩtie kũhonokio magatwarwo hihi embassy, na arĩa angĩ makarorio thabarĩ ya kũinũka. Angĩ 28 matiramenyeka harĩa marĩ, 89 marĩ thĩinĩ wa front line, ũguo nĩ kuga atĩ me harĩa mbere mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ wa Russia na Ukraine. Na ningĩ mũndũ ũmwe agatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ ahingĩirwo na ũngĩ ũmwe nĩ akuĩte. Tũgacoka tũkaheo ũhoro ũcio ũgathiathia ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ maraumaga kũrĩa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta, magathiĩ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, magathiĩ Turkey, magacoka magathiĩ Russia marĩ arũi na ciĩranĩro cia kũheo mawĩra na ningĩ ũraiya wa bũrũri wa Russia. Kaũndũ kau ũrakoerera atĩa hĩndĩ ĩrĩa karahanĩkĩra bũrũri ũyũ? Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, Njũgũna wa Irimũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩwona mũno mũno. Wahingũra thimũ yaku ũkora no ma story andũ mararia me ngurunga-inĩ, nĩwona? Njuge na ihenya meciria makwa. Wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa njiguire atĩ majority leader nĩ araria ta ũyũ ũracuka thirikari rĩ, na atũraga State House rĩ, hau ndona hau tũtingĩtĩkĩra ũhoro wa gũkua kuo ũguo. Nĩ mwaka mwerũ na nĩ mwaka wa kwĩrana ũhoro wa ma, tũtirenda kũhithanĩrĩra. Rĩkĩ na Njũgũna, amwe aitũ he kaũndũ tũiga thirikari na ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra. Majority leader ndũngĩũka kũrĩra atĩ waruta riboti ya NIS. Wamĩruta kũ? Riboti icio ciothe cikoragwo cia NIS rĩ, karĩ hĩndĩ ĩyo karĩ guo ũmũthĩ ona access Riboti cia NIS cikoragwo ciĩ classified. That is the point. Ũka gũthoma ĩtuĩke atĩ ithuĩ, you should have acted on it exactly. Nona kia ũka gũtũthomera atĩ rĩu ona nĩ wacoka mwena wa raia. Tiga, nĩ tũrona ũrĩa mwaka ũroka wa gĩthurano ũrĩa andũ marecũkithia haha raia gũtirĩ ngwĩre. Mũndũ ũcio manyuaga cai o mũthenya na president, nĩguo ngari yake ona ndĩroragwo harĩa twageraga tene gate-inĩ, akĩthiĩ ahingũrĩte yoneka number plate. Nĩguo rĩu rĩ, tũtige kũhenania. Wa mbere, mũrakiucia andũ gũthiĩ gũkua na nĩ inyuĩ. He harĩa ũtanauga augire ara blame recruitment agencies. No ciheaga license nĩ thirikari. Rĩu no ngwĩre, tondũ twĩrĩ tũtatũ, he hĩndĩ twathiaga gũthuthuria, twendaga kũmenya ici nĩ ndũ, recruitment agencies nĩ ciao. Ha twakinyire handũ ũkerwo atĩrĩrĩ, mũnene mũnene sa hau hangĩ tũtigane nacio tu. Anene othe a thirikari nĩ wene nyamũ irĩkũ, nĩ wene Kambuni iria cikuaga raia kambuni iria ikĩmatwara. Citwaraga raia cigatwara nja nyingĩ nĩ cia atongoria anene mũno thirikari-inĩ. Rĩu ambomerie number 2. Rĩu rĩ, wa kerĩ, nĩ matige gũthondeka atĩ andũ aya nĩo marenda gũthiĩ Russia mũno, tondũ rĩrĩ, mwana waku angĩenda gũthiĩ wone nĩ arathiĩ kũgwa irima rĩ, na nĩ mwana waku rĩ, we nĩwe wĩhena irima, nĩguo nĩ ũkũthiĩ mũikie agwe gĩtu kũmũgirĩrĩria ta thirikari, tondũ wĩra wa thirikari nĩ kũ protect kĩ lives. Nĩguo thikĩrĩria, andũ acio mathiĩ kũrĩa marathiĩ at gun point, makĩrwo macaine contract yandĩkĩtwo na kĩracia. In short, yes, magatunywo documents, makĩrwo rĩu nĩwakinya gũkũ, wĩra ũrĩa ũreragĩrwo wanga wa gũkua kĩrĩa rĩ, gũkua Ũtereba. ũtereba na andũ ũrĩa hatirĩ, ũgatunywo makaratathi, ũkerwo at gun point ũcaine contract ĩrĩa ũtaraerewa. Kĩũria nĩ gĩkĩ: Yandĩkĩtwo na kĩracia. Na kĩracia. Agency ĩno rĩ, ĩrũgamĩrĩire handũ harĩkũ? Ĩrũgamĩte hau tondũ warĩrĩ agency nĩ ĩramenya wega mũno nĩ gũkwendia ĩrakwendia. That is equal to human trafficking. Nĩ ciana citũ tũrendia. Twaciarire kazi majuu, no nĩ no thi gũthiĩ gũciendia. Twaciarire mawĩra 1 million per year, but it is so unfortunate. Tũngũria atĩrĩrĩ, korwo na mana na majuona ũrauma hau ũkĩmenyaga wathi military, ningĩ rĩ, nĩ thirikari kũ ĩngĩgwĩtĩkĩra ũthiĩ ũkanyue poison? Ĩ tondũ rĩrĩ, you are not training. Korwo ũkoka kauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ AP, ndĩ XAP, nĩguo na no nyende atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrona wanogia wa Kenya acio, ũrĩa andũ aya mangĩreka rĩ, nĩ mathi barracks nona kũrĩa jeshi ikoragwo na AP na prison wonders mm. Prison ndirikana nĩ gũtũmĩra mĩcinga, mathiĩ arĩa moĩ gũtũmĩra mĩcinga othe rĩ, marikurutwo kũu matwarwo Russia. Nĩ andũ maramenya mathiĩ mbara, tondũ gũkũ hi mbara rĩ ndĩracika, mathiĩ rĩu kũrĩa mareracika na mũndũ acaine consent athiĩ mba. Athiĩ mbara. Ndũngĩthiĩ kwendia ciana citũ. It is so unfortunate. Rĩu rĩu ngũria atĩrĩrĩ, no ona no ũthiĩ ũthome riboti mbunge na we majority leader ugage atĩ ciana twendete, ndũramenya kũrĩa irĩ. Ũguo nĩ gũtwĩra atĩa? Mũciari ũcio ũrĩra mũciari ũcio atĩa? We nĩwe wamũrutire gũkũ, ũkĩmũhe rũni rwa ngiri magana maya merĩ. Thikĩrĩria, kazi majuu o mwana araheo 200 cia bĩa Tigiti. Cia tigiti nĩ wamũhe, nĩ wathiĩ wamũrũgamĩrĩra agĩcaina nyamũ ũtaracika ta thirikari, ũcoke ũke ũblame. Ũrĩa ndaigua statement ya Icũng'wa, ara blame youth rĩu. Arablame youth atĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ atĩ ngũrie nĩ mwana ũrĩkũ ũngiuma na gũkũ gwitũ Moro Embagon nĩguo kũndũ ĩtagwo Warubaga acio moke amenye Nairobi oke gũkũ athiĩ amenye airport nĩ kũ atĩ athiĩ raundi icio icũng'we kwaragia atĩ mũndũ amenye ũrĩa gũthiĩ South Africa athiĩ na meri arũge ndege eigue Russia yani oro ũguo to mwaka korwo nĩ mũbangĩre nĩ andũ arĩa moĩ kĩ biacara ĩyo. It's a multi-million dollar business, by the way, ĩno ya ũiguaga ĩtwo export, labor export, na ũru ĩkanyitwo mĩgwate na njĩra njũru. Njoke njuge very fast, ti kuga atĩ gũtirĩ mawĩra genuine mekuo mawĩra. Niĩ am a believer in global market. Niĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ andũ kũrĩ andũ njũĩ, na nĩ andũ arĩa njũĩ nĩ njĩraga mũndũ ũyũ tu nĩwe njũĩ ũngĩkwĩra kawĩra gakwĩra nĩ gagwĩka ũndũ mũna Dubai keho. They Kau are nĩ there. ũgũthiĩ. No rĩu thĩna andũ magatuĩka so greedy, na ũngĩtuĩria ũmũthĩ ta rĩu ngwĩre nona icio nĩagwetire tu kambuni cigana ũna hau ĩyo rĩu nĩ kũmũhenia atĩ hena kaũndũ thirikari ĩ serious iria 300 ciratwara andũ kũmendia. Nĩ agwete ciothe na heane CR 12 directors nĩa wĩyonereirio ũndũ gũkũ. It is just a scam story yothe ũgĩkona thirikari ya kũrĩra andũ meke ũrĩa marauga rĩu nĩ ararĩra haha tũigue macio maithori tũtigue metĩkĩra ithuĩ nĩ twarega kuna gĩtuka maiyũ Nĩ maithori ma nĩ maithori mwarabu na nĩ ũru mũno kũhenia raia. You have power in NS na thigari na jeshi na andũ ciothe na andũ handũ ũkorwo ũgĩka kaũndũ twĩre atĩrĩrĩ. By the way, sorry mũno ngũria atĩrĩ Njũgũna, ithuĩ tũrenda matwĩre where are our 28 men and women. Tũtikwenda maũndũ maingĩ. Andũ acio 28 meha nĩ matige gũtwĩra atĩ matironeka hau weri Mũamerika no athiĩ ngũre marerwo missing in action. Mũamerika no athiĩ orĩre kũndũ mũiguage atĩ ndaroneka Ethiopia. Mũamerika no gũikarĩke gũtingĩikarĩka. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ atwĩre kũrĩa mũndũ kũrĩa andũ acio marĩ thirikari kũrĩa andũ acio marĩ 28. Number 2, acio 1000 marauga me Russia mara moja within 2-3 weeks othe nĩ moneke gũkũ nĩ macoke gũkũ nĩguo no rĩu matigĩre kuoneka nĩguo matikoneke kazi majuu nĩ ya wĩra, but there's no kazi majuu, it's just killing people. Nĩ macoke gũkũ tũmũre na maitho. That is the minimum requirement. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Eda. Yes. Kazi majuu Ĩĩ. mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩraheo mbeũ njĩthĩ Ĩĩ. nĩ thirikari ĩrĩa ndĩraigua ta mũroiga nĩ ĩbataire gũthiathia. Nĩguo nĩguo. Gatagatĩ ka mawĩra mangĩ maingĩ marĩa magwetetwo mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu na rĩu maya maracoka makagwetwo atĩ anake merĩtwo megũthiĩ gũtuĩka plumbers, angĩ magathondeke thitima na arĩa angĩ mathiĩ magatuĩke matereba gatagatĩ ka mawĩra mangĩ manyuo. Nĩguo. Thirikari ĩno nĩyo mũrauga ũhoro wa wagĩrĩru wayo kana hau harathiĩ atĩa? Ta tũtware naho hau tũigue. Nĩguo Njũgũna, nyambe njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũthomithagia andũ aitũ civil kĩndũ gĩtagwo civic education, na wĩra wa opposition rĩ nĩguo mbaĩ araruta na nĩ areka wega wa kũhũra thirikari, no no ũkĩhũraga thirikari rĩ he maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũkĩmenyaga. Tũtirĩ generation ĩrĩa ya tene ya gũka kũhenio, tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo thirikari nĩyo ĩreyuga rĩ ĩkauga kwĩna problem, nĩ tũheanĩte license na gũtirĩ biacara wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ kumwo license ya gũtwara andũ majuu. Na thirikari rĩ ndĩkoragwo hau thĩinĩ wa contract ya mũndũ ũrĩa ũreka recruitment gũkũ na Russia, o makũroraga tu makona nĩ ũqualifyĩte wĩ mũkenya na magagwĩtĩkĩria kũruta biacara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Mbae arauga atĩ biacara icio nĩ cia thirikari rĩ na thirikari yoka yeyuga rĩ hau ngona kidogo nĩ arahenia mwananchi. Na nĩ eka wega mũno tondũ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe auga moru rĩ nĩ auga thirikari nĩ ĩrahe andũ 200,000, koguo nĩ ĩramarĩhĩra ndege na passport na maũndũ marĩa mothe marenda makũhota gũthiĩ gwetha mĩeke ya mawĩra na nja. Kenya rĩ nĩ bũrũri ũrakũra na njĩra nene mũno, na ũngĩrora nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo digitalization. Tũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo digitalization rĩ no tũra lose mawĩra maingĩ mũno. Gũkũhe mũhano na mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Shiko wendagia indo gũkũ social media. Shiko rĩ nĩ andũ aigana ahĩtũkĩte arĩa mena nduka cia kwendia indo ta iria endagia we na online yake kana e social media yake araruta wĩra wa nduka ta twendi. Koguo rĩ hakagĩa na ga challenge tondũ nĩ movement hĩndĩ yothe tũgĩthama from one era to another kana from one thing to another nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo value gap kana ka gap konekaga haha gatagatĩ andũ maũndũ mangĩgoka kũingĩrana. Koguo rĩ challenge ya mawĩra ĩkuo na nĩkĩo thirikari Yethire ũrĩa ĩngĩhota gũtwara labour na kũu nja na kĩndũ program ĩtagwo Kazi Majuu. Makĩrealize atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ marenda gũthiĩ wĩra na kũu nja, Qatar, Saudi Arabia, kwa Russia, mawĩra macio mothe takĩ, no nĩ maraga kĩndũ gĩtagwo mbeca cia gwĩtwara kũndũ gwĩtagwo kĩ? Mbeca cia tigiti. Tigiti wa gwĩtwara na kũu nja. Ĩgĩũka na program ĩyo ya kũhe ayuthi aitũ ciringi 200,000. We ũgathiĩ ũkaihũria nĩ ũrenda thirikari ĩgũfund, na ũkeyethera agent ũrĩa ũrenda agũtware. Koguo thirikari tiyo ĩgwethagĩra kĩ? Agent. No kũrora maroraga system, makona ũyũ agent nĩ licensed, ũyũ nĩ licensed, ũyũ nĩ licensed, makakũhe free will ya gwetha gwetha wĩra na agent ũrĩa ũrenda. Hena mahĩtia, no mahĩtia mau rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkuithia thirikari. Kĩrĩa gĩtũmaga, kĩrĩa nyonaga andũ mabrĩmaga thirikari ĩno ya William Ruto rĩ, nĩ tondũ tũthiaga nayo step by step. We are involved atĩ gũgĩũkĩka kaũndũ kega, we are involved. Gũgĩkĩka kaũndũ koru, ithuĩ ta bũrũri wa Kenya we are involved. Ti ta thirikari icio ingĩ ikoretwo na hau thutha atĩ ndũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Koguo thirikari nĩ ĩroka ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩgetĩkĩra twĩna challenge, tondũ the next thing thirikari yarega kuga ũguo rĩ, aya rĩ, andũ a opposition rĩ, nao makauga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ witũ nĩ arahũrwo, rora gĩkũyũ ũrĩa kĩhingĩirwo biacara cia gũtwara andũ majuu. That is why ta thirikari ya Dr. William Ruto tũrathiĩ na mwananchi step by step. Na ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehokeirwo wĩra ũcio nĩ thirikari rĩ, andũ arĩa mahetwo license icio nĩ thirikari rĩ, nĩ mararuta wĩra mũru wa gũthiĩ gũtwara youth itũ mawĩra mangĩ mena ũgwati mũnene mũno. No rĩu rĩ, Ta reke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, do you mean atĩ mũkenya wĩ gũkũ gwitũ rĩ, mwanake hihi ta kĩmwana gĩkĩ rĩ, nĩ aratua itua rĩa kuma gũkũ Kenya, athiĩ agatwarwo mbirarũ-inĩ ya arũi a Russia, agatwarwo frontline, kana hihi akanyita itemi thĩinĩ wa mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere out of free will? Ndikwenda kuga nĩ out of free will, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kati ya mũyuthi rĩ na agent, thirikari ĩrokĩra handũ hamwe tu kũhe agent marũa na kũhe mũyuthi mbeca. Ha wĩra ũrĩa mwagriĩte kana contract ĩrĩa mũcainanĩire na wĩra ũrĩa ũratwarwo rĩ, ĩyo ti part ya thirikari. Part ya thirikari nĩ kũhe ũyũ ũraruta biacara na kũhe ũyũ mbeca cia gũthiĩ kũ majuu. Koguo tũngĩtua kuga ũma hatarĩ na siasa rĩ, ti thirikari ĩbĩrĩte, tondũ thirikari nĩ ĩkũhete we ta mũkenya marũa ma kũruta wĩra, no ũkadecide atĩrĩrĩ, ndikũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, niĩ ngũhenia mũyuthi ũyũ ndamũtwara wĩra wa ndereba, akinya na kũrĩa agacainithio contract ĩngĩ. Hau nĩho na rĩu hau rĩ, tũtingĩ blame thirikari per se, no thirikari ndakwĩra mahĩtia mayo ĩno ya William Samoei Ruto nĩ atĩ ĩratwara na mũkenya ikinya gwa iki. Wa ikinya. Tukamba gwĩtĩkĩrania atĩrĩrĩ, hena mahĩtia. Mũyuthi ũyũ akiuma Kenya gũthiĩ gwetherwo wĩra majurĩ, ndaraheo ũma. Tukamba ithuothe tũgakinya level ĩrĩkũ? Tondũ nĩ twamenyire nayo opposition, na ndakwĩra wĩra wa opposition hingo ciothe ũkoragwo wĩ kũhũra ũndũ wothe thirikari ĩreka. They thrive in making sure that the government is very unpopular, kana kũ make sure thirikari nĩ very unpopular. Koguo ka loophole kanini ũguo, ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa ma wa ciaca iria tũrahũra thaa ici, ũngĩrora andũ aingĩ marutaga biacara ĩyo ya gũtwara andũ majuu, na nĩ ngũ make sure hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka nĩ ngoka na a list ya andũ arĩa mahetwo license icio. Ũngĩrora nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Koguo rĩ, aya meterire rĩu tũhinge, tuge nĩ twahinga rĩu license ici cia gũtwara andũ majuu, moke ehe tũramũria mũgĩkũyũ nĩ arahũrwo. Rĩu andũ aya aitũ, mũmbi witũ, wanjikũ witũ, ngũgĩ witũ, nĩ mahingĩrwo wĩra wa gũthiĩ kĩ? Wa gũtwara andũ. That is why ithuĩ ta thirikari rĩ, kana ithuĩ tũra support Dr. William Ruto rĩ, tũratwarana na mũkenya ikinya gwa ikinya. Tuona mahĩtia haha, tũkamenya ũrĩa tũkũmathondeka tũrĩ kĩ, tũgacabisha tũrĩ othe. Atĩrĩrĩ Eda, na nĩ ũrauga wega, na ndaigua ta rĩu hau ndaigua wacira na njĩra ĩkũranĩire. No atĩrĩrĩ, a civilized government, thĩinĩ wa thirikari ya kĩrĩu ya matukũ maya tũratũra ndagĩka ĩno rĩ, mũtugo wayo ũbataire ũkorwo atĩrĩrĩ, Nĩ twenda kũ export labor, tũratwara labor ĩno kũ? Tũramatwara Lebanon, tũmatware kũndũ gũgwĩtwo Qatar, tũmatware Canada, Australia na mabũrũri marĩa mangĩ mothe. Andũ aya wona mauma gũkũ rĩ, anake aya aitũ tũraruta because they'll pay tax away from home. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mũndũ ũyũ auma gũkũ rĩ, ũbarũthi witũ ũrĩa wĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ rĩ, ũgatwĩra atĩrĩrĩ, mwanake wĩtagwo Karanja wa Mwangi nĩ akinya gũkũ gwitũ safely na nĩ acoka atachwo hana. Thirikari tu no kũneana tigiti o kũrĩa ũrĩtwarwo na ta mũirĩtu ũrĩa ũrarorete kũrengwo kĩongo na gũkũ akĩendia ndawa cia kũrebia. Thirikari rĩ, nĩ hete mũkenya freedom nene mũno, angĩkorwo ndũrĩ wamenya. Na thirikari ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo, thirikari ya Kenya especially, ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo scrutiny. Nĩ magetaga matikoragwo me involved mũno in your business. Omoĩ as long as you are paying tax na marora agreement, ta rĩu ũngĩ tũkĩaria ũhoro wa marĩ, mũndũ ũcio ũrauma Kenya kana mũyuthi ũcio ũrauma Kenya athi bũrũri wa nja rĩ, ũrenda kũnjĩra acainĩte agreement ya gũthiĩ gũtuĩka mũracia kũu? Bayauga atĩrĩrĩ, marathiĩ makaheo agreement, magacaina na kĩ? Na kĩracia. Na kĩracia. Koguo rĩ, mwena ũyũ witũ wa thirikari ya Kenya rĩ, they are nĩ protected. No mathiĩ bũrũri ũcio rĩ, hau nĩho hena gap ĩyo ya ũrĩa mũndũ acainire gũkũ na ũrĩa acainire kũ? Kũrĩa. Kũrĩa Kenya. Koguo harĩa ingĩona hena ka missing part nĩ hau auga atĩ nayo nayo ambassador arĩa matũrepresentaga mabũrũri mau rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na data ya andũ arĩa maraingĩra bũrũri ũcio maumĩte Kenya na makamenya mathiĩ mawĩra marĩkũ. So nayo ũmenye rĩu ningĩ nĩ gũkũringana na mawatho ma bũrũri ũcio. Ũcio mũrathiĩ. Ũcio marathiĩ, yes. Atĩrĩrĩ, bwana ndagĩtarĩ Mbae, wĩigĩrĩrĩki wa kũrora mũkenya ũrĩa wauma gũkũ agĩthiĩ bũrũri ũngĩ, akinye kuo na amũkĩrĩke na ambĩrĩrie wĩra, wĩ moko-inĩ mau? Ũigĩrĩrĩki ũcio rĩ, wĩ moko-inĩ ma thirikari. Woria kĩũria kĩega mũno. Nĩ waheo license ya gwĩka atĩa? Ya gwethera akenya mawĩra. Contract yaku, license yaku ĩretwo nema. Rĩu ndaigua nema nĩ maikio under the bus, ona nĩ maikithio hena andũ maikio under the bus hau gĩtiribũ kĩu tarĩ itherũ nĩguo. No rĩu rĩ, nemeho rĩ, no mĩroraga no thirikari ũyũ na ũrĩa ũramĩikia nja rĩ, nĩ manjũĩ leader ũrĩa matindaga thirikari-inĩ o mũthenya. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, waheo rĩ, tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ tũkĩũĩ rĩ, ũheagwo license ya gwĩka 1 2 3 4 5, including andũ acio ũmatware na ũmaheithie contract kũrĩa, okorwo nĩ ya 2 years, na you must he kĩndũ kĩtagwo the working conditions. Ikĩona kũrakorwo na thĩna wa Saudi Arabia, tondũ icio ti condition cia ũmũndũ. Rĩu kũrĩa rĩ, ta agency ĩyo rĩ, nĩyo ĩrĩ thirikari ĩngĩenda gũgũtunya license, yone nĩ wagarũka terms cia wĩra cia license ĩrĩa ũhetwo, no gũtunya gũtunya. No thaa ici rĩ, nĩ gũpapasa marapapasa andũ. Ngũrie, kambuni ĩyo yagwetwo rĩ, agwete ĩmwe nĩguo kana igĩrĩ? Agwetire kambuni igĩrĩ. Igĩrĩ. Kambuni icio rĩ, nocio ciratwara andũ Russia? It's not so. Nĩ rĩrĩ scapegoat, sacrificial. Rĩu we rĩ, under the bus, na nĩ mũndũ hihi warĩirio kerwo we rĩ, nĩ tũgũkũgweta nĩguo kĩrakara marakara ma Kenya meke atĩa, maikaikũrũke. No icio ndanauga andũ 28 meko, ndanauga atiriri, acio ngiri nĩ kũmarĩ ĩkwatuĩka nĩ mathiĩte ngiri. Statistics ici, mathabu maya twathomerwo rĩ, matarakinya ngiri. We ndoka ngĩmathikagĩrĩria, matirakinya ngiri. Tondũ tũrauga ũhoro wa rĩrĩ. Yes, kũratuĩka atĩ 39, atĩ 39, 39 na 30, 30, 28, 28, 89, 89, ũmwe ũmwe na ũngĩ ũmwe na ũngĩ ũmwe. Acio no ũngĩhũra 40 40 30 70 rĩ, na igana rĩ, that this is less than even They are barely 200. Acio angĩ meku nĩkĩ mareka video social media ndĩheranagia nĩo aya matinda makĩrĩra gũkũ. Those figures are not true, they are more than that, aingĩ mũno makĩria. Nginya rĩu finally nginya kũratuĩka Ukraine nĩo maratwethera andũ arĩa makuĩte. Gũthiĩra Ukraine mona mũkenya ũkai mũmuoe. It is so sad. Tũtikwaria ũndũ ũcio tarithia na njiguo na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, tafadhali ndagũthaitha. Ũhoro wa gũka na maũndũ haha makũheagwo ma narrative matarahĩa rĩ, ithuĩ nĩtũraregire mwaka ũndũ nĩ mera nema na njoke njuge ĩndĩ nĩ andũ akiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ kũhũra thirikari rĩu rĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩrie nĩ ĩhĩtĩtie. Akauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ atĩ thirikari ĩthiraivaga na rĩrĩ opposition na kuonia thirikari gũtirĩ ũndũ ĩreka. Ndĩgĩke kaũndũ tuone ngũrie nĩ nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ĩhũrwo na we nĩ maũndũ maya twanaria mũno, ndĩkoragwo ĩkĩ-involve mũkenya kĩrĩa areka. Na haha no njuge tondũ I'm an expert in that area, kĩndũ gĩtagwo political communication. Ndiũĩ nĩkĩ ũrwa notice Thirikari ĩgĩcagũrwo ciothe cikorwo ci very popular. Mwaka ũkĩringa na nuthu makanjia nĩ ta rori cionaga cigĩthiĩ Uganda mũtwe na body nĩguo mathia matiganĩte kahoro ũkona mũtwe ũrĩa ũkũrĩa mĩkindu no mũtwe rĩ nĩ hĩndĩ ũrahaica kĩ haha kĩnũngi nĩ ũtigirwo na thutha nĩ gũgũthiaga unfortunately ũroka kũ defend every time ũkotwĩre atĩrĩrĩ rĩu ngwĩre tondũ ũrĩa niĩ njũĩ moka makanjĩra mbae ici nginya mbia irokarĩhwo ciĩ hau na nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ wa gũthiĩ gũtua matunda kũndũ gwĩtagwo Portugal nĩ matunda ũgatuaga Portugal wathiĩ kũgetha matunda na nĩ mbia ciaku nĩ ici nĩ ũraheo nyũmba ĩtũ nĩ kũndũ farm kwĩna nyũmba na irio na nĩ ũrarĩhagwo mbeca ici niĩ hena andũ njũĩ genuine tukuga atĩ it's not possible tondũ mawĩra mothe matingĩkĩrutĩka gũkũ ũrĩa ndauga nĩ rĩrĩ lack of information lack of andũ kwĩrwo ũhoro wa ma ngwĩre hĩndĩ ya Uganda admit rĩ ũrĩa Kazima Jury rutaga wĩra na Youth Fund rĩ nĩ ũkũririkana mũtu agĩthiũka Kenya ng'ima akĩrecruit youth ngũhe ũhoro ũrĩa gwathire thaa ici twĩ nawe haha kwĩna youth 3,000 kuma last year July mathire makĩheo mawĩra nĩ recruitment agency ũthikĩrĩria wega ũrĩa gũthiaga no rĩu maheo rĩ macokaga magathiĩ rĩu kwa Youth Fund makaheo rũni rĩu rwa thabarĩ rwa gũtuĩka nĩ makarĩha nĩguo matiagĩthire makĩheo mawĩra makĩoya nginya visa ruge ĩ makĩoya nginya visa rĩu nĩ kũmbũka rĩu nĩ mbia itigarĩte leke visa cigaikare kuma last year July leke visa i expire twĩ hamwe na no njĩra ĩrĩa tondũ rĩu ndĩraigua mauga nyamũ ya tuta nginya tena rĩ athiĩ ũrie kana nĩguo rĩ 3000 nyamũ cikĩ expire andũ makĩgĩa na depression ndĩrakũra ũhoro wa youth ndũĩ niĩ nĩ makĩnjĩraga ũcio wĩra witũ nĩ kũmĩra kũrathiĩ na mbere ũmwe nĩ areitire haha Kiambu ũcio nĩ ũrĩa njũĩ yarĩa itoĩ nĩ igana mena depression nĩ igana tondũ nĩ wanyitithirio maratathi no president ena audacity no reke ngwĩre ũĩ nĩ gũkĩenda hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthurana na president rĩ gathamometa goke ka rĩrĩ ka integrity na maheni gagagũthima gakoneka kana nĩ wahĩtũka rĩrĩ kĩwango kĩa mahena no ũrahenanio ũhingũrĩte maitho ũũ yani agathiĩ arĩ na Ikuru gwitũ na rĩu akĩrĩ na Ikuru rĩ tũmangĩenda gũkĩmenya ũrĩa arakĩra andũ nĩguo tũkĩmenya marĩa mama marĩa matarĩ mama akiuga sisi kama serikali tunapatia vijana 200,000 watu wanaenda juu arauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagire 600 million ĩtondũ andũ 3,000 rĩ nacio nĩ arĩa njũĩ ĩtondũ recruitment agency ciothe matiokaga kũriboti kũrĩ niĩ arĩa thaa ici manyitĩte maratathi they have no money youth fund ndĩ na mbia mbia nĩ ikuoneka cia gũthiĩ kũheana mĩgate na soda kũrĩa State House no gũthiĩ kũnengera youth ĩtũkiuge atĩrĩrĩ out of maũndũ marĩa maingĩ mothe magĩkire rĩ nĩ makĩhenire youth makĩrĩ nja ĩ nĩ makuirwo na ndege ĩ at least ona acio nĩ mahenirio he mwanake ũrakuire ndĩrakwĩra mũndũ ingĩhũrĩra tondũ acio rĩ tũkorwo nao anjĩre nĩ atũrahũragĩra mbae nĩ ũragia na andũ acio rĩu ndingĩka atĩ njũke njarĩria haha ndĩmere mũrĩ ahenie mũcoke mwarĩkie kũhenio ũndũ witũ Njũgũna witũ rĩ mwarĩkia kũhenia maũndũ macio mothe rĩ president akĩũraga Youth Fund akĩũraga Women Enterprise Fund akĩũraga nyamũ ĩtagwo Uwezo kĩrĩa hasara ĩrokera meria 11 billion aremwo nĩ gwĩka kaũndũ structured rĩ kaũndũ structure nĩ rĩrĩ ũrĩa Kibaki angĩekire nĩwanyita oe tũbeca tũu tuothe atũikĩrie ka organization kana hau gĩcagi kaheanage na 3% nĩguo mwanake ũcio rĩ akagĩa na kĩo gĩa gũcokia mbeca gũtirĩ mbia cia tũhũ itũraga kĩndũ gĩothe gĩa tũhũ nĩ ũrogi nĩ ũrogi na witchcraft na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega twĩ hamwe ũguo nĩguo Kibaki angĩekire atĩa ũyũ witũ rĩ tondũ nĩ mũndũ wĩho auge na mĩaka 31 ya siasa no ũ governance ndarĩ. There is a difference. Ni I'm an expert on politics, leadership and government. Hena difference ya siasa. Ĩno ya gwĩka ya PR ciothe cia gũthiũrũrũka na kuheana indo ici twaheanaga Kareni wheelbarrow ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na power hĩndĩ ĩyo wĩ siasa-inĩ twĩ hamwe woya Bibilia Njũgũna waingĩra State House ĩrĩa ndũngĩũka wĩtagia andũ maheage mũgate na soda ũkĩmaheaga matirisi kũrĩa na washer na we president empower the people mundu akegurira nyamu ciake iria arera kwigurira nĩ tũnyikare youth itũ mũhenetio no listen etũrĩkie na nĩ sore mũndũ nĩ kuoya mathaa mothe maenda please ndakorwo nĩ hinya atĩrĩrĩ waremwo biũ nĩ gwĩka kĩndũ structured na marũni structured ũrĩa Kibaki angĩekire rĩ rĩu ũgathiĩ ũkoya rũni rwa 5 billion rũrĩa tũkarĩha nĩguo ũgathiĩ ũkarutua grant ũroigua kũ thĩinĩ nginya World Bank IMF ũgathiĩ ũkoya rũni tũkarĩha ta we nĩ ũkarĩha Njũgũna ũgathiĩ ũkamenya tondũ ndaremwo nĩ gũstructure kĩndũ gĩothe kĩa gũteithia youth rĩ empowerment is a process gifting is very easy nyita mbeca mbeca ici ciothe youth megũthiĩ marĩe ũrĩa mararĩire cia Hustler Fund marĩkia rĩ mauge one term Tondũ nĩ mamenya nĩ kũhenio marahenio. Reke nyambe njokie mbaĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũguo wauga na ithuĩ nĩ tũkwendaga thermometer ka mũndũ ũrĩa ũrahenia mũingĩ ũkĩmũrehe haha ũkamba gũthima wega, tondũ niĩ nĩ ngwenda mbaĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, na ũhe ti gũka kwĩra mũingĩ atĩ he mũndũ ũragire Kĩambu nĩ ũndũ wa kazi majuu. Heana nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa, nĩ wa itũra rĩrĩkũ, na amenyekire atĩa eyũragire nĩ ũndũ wa kazi majuu, tondũ propaganda ta no ici rĩ, akĩũrage nĩ ũndũ wa gĩtũmi no yũrage nĩ maũndũ maũndũ maingĩ, no kuga atĩ na ti kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ matiĩyũragaga, ti hĩndĩ andũ manjia, andũ nĩ matũraga meyũragaga nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. No gũka ũga structure ũndũ wa sympathy kana wa kũrakaria mũkenya nĩgetha aigue nĩ ma Ruto rĩu nĩ atũmire mũyuthi eyũrage kũrĩa Kĩambu rĩ, that is not where we are going. Ngwĩre mbae rĩ, ĩyo structure yaku rĩ ya kuga andũ mangabanga microfinance ciheo mbeca nĩgetha ci empower mũyuthi ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ, ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. Koguo we rĩ nĩwe ũtarĩ ũrakinyĩrana na system ũrĩa ĩhana. William Samoei Ruto nĩ arehete kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund. Hustler Fund eheretie broker, political broker, na ũcio nĩ ũndũ ũgiĩte andũ aingĩ mũno, atĩ gũtirĩ mũndũ ũranindi kũmenya enda kana mbae nĩgetha oe kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund. Hustler Fund nĩ discipline yaku we mwenyewe wĩta mũyuthi wĩyũre atĩrĩrĩ, niĩ ndoya ngiri ĩno rĩ, thiĩ nyendie matumbĩ makwa rĩ, kana nyingĩre online njĩke tũũndũ fulani fulani, tondũ maũndũ mothe rĩu thikũ ici ona ndũranindi nduka ũkwendia indo ciaku hau. Nyonaga andũ makĩendia tũindo bani nginya ndori online na mũndũ akainũka na mbeca. Koguo rĩ, William Samoei Ruto nĩ gũtwara aratwara bũrũri na mbere, ti gũcokia aracokia na thutha. System icio cia andũ atĩ anga mbeca iheo, anga microfinance iheo, NGO iheo kĩ, eheretie broker ĩno yothe, tondũ gũtirĩ mũndũ middle person ũrutaga wĩra wa tũhũ. Koguo nĩ kuga William Ruto oya mbia ici ekĩre microfinance. Microfinance ĩyo no nginya operate na kĩndũ gĩtagwo profit. Akeheria maũndũ macio mothe, agathondeka system yaku we mwenyewe wikarĩte nyũmba, ũkahinya *254# ũgecagũrĩra Hustler Fund, ũkarora limit yaku, ũgathiĩ ũgĩkũragia limit yaku, ũkoya 1,000 ũkarĩha, ũkoya 2,000 ũkarĩha, ũkoya 1,500, ũguo ũgathiĩ ũgĩkũragia nginya harĩa we mwenyewe na discipline yaku ĩgagũkinyia. Kuma hau rĩ, akarehe kĩndũ gĩtagwo Nyota Fund. Ndũkambe gũthiĩ Nyota. Nyambe ndige gũingĩra Nyota, nyambe njokerie mbaĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tigani kũhenia mũingĩ. Rekei ndĩmwĩre, angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, we call a spade a spade. Na generation ĩno rĩu ithuĩ twĩkuo rĩ, nĩ tũtige gwĩterera kwĩrwo nĩ mũndũ ta mbae. Nĩ let us get information, tondũ ndakwĩra hĩndĩ ciothe andũ arĩa me opposition mathrivaga na kĩndũ gĩtagwo propaganda, kana wĩra wao nĩ gũkĩra rũcinĩ makamenya atĩrĩrĩ, tũkũhũra thirikari tũmĩroretie nako. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mbae ahotete kũ structure wega, agoka haha akahenia mũingĩ. No nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ rĩu media ona cia rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ iratũrehe ona ithuĩ andũ a tutam, nĩgetha mbae akĩhenania tũkahũra rũcio tũkauga hau nĩ wahenania. Atĩrĩrĩ enda, Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua rĩ, nĩ atwaraga akenya nja wa bũrũri. Nĩ amatwarire na amatwaraga kũ? Nĩ amatwarire. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kazi majuu, thĩna ũcio ũraigua mbae akiuga atĩ wa funding rĩ, it is because andũ matirenda, andũ marenda ũingĩre ũmũthĩ office ya Youth Fund ume na 200,000 njũgũna, which is not Na possible. rũcinĩ rũmwe. Ĩĩ, marenda woka rĩ, ũke ũingĩre ume na ngiri magana merĩ. So process ĩyo rĩ, nĩ ĩra need security, nĩwanyita, nĩ gathabarĩ mũgũthiĩ ũke ũvetwo. Kũngĩkorwo hihi kwanyu kana mũndũ ena kĩndũ angĩhota kũneana gĩta security, thirikari ĩgetĩkĩra. It is not an easy process. Ti nĩ ndĩrenda gũthiĩ Qatar, rehe ke, it is not ti process ĩyo. Na nĩ wega tũbundithie andũ aitũ process kana maũndũ ma thirikari, Mĩtaratara. because it is audited money. Icio nĩ mbeca cia mwananchi wa Kenya, nĩ irĩ process, and I can guarantee you maũndũ marĩa mothe mũndũ wa Kenya, mũyuthi responsible, ũngĩenda gũkinyĩra ũteithio gwa thirikari. Makinya mau angĩtwarana namo, ayuthi nĩ marateithĩka. Ũngĩkorwo ndwaremwo nĩ gũteithĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo youth fund rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo Uwezo Fund. Uwezo Fund mũnyitanaga mũrĩ andũ 7, mũkarĩnjĩsta kĩama CBO na ciringi 1000, mũrĩ andũ 7, ona nĩ ta mũndũ ciringi 200 2. Nĩ 150. Nĩ 150. Mũgacoka mũka apply mbeca cia kĩndũ gĩtagwo Uwezo Fund. No mũdecide atĩrĩrĩ, mbeca ici twaheo rĩ, ũmwe witũ nĩ akĩambe athiĩ, nawe wathiĩ wahingũraga ũtheri, such things. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ona to ũguo, biacara icio mwona Hustler Fund nĩ ĩrakũhe mbia nini na ũrenda kwanjia na kĩndũ ta 10,000 rĩ, mũkũnyitana mũrĩ andũ 7, muoe rũni rũu rwa Uwezo Fund. I can guarantee you, I can guarantee you, tondũ ti yuthi ũmwe kana 2 kana 3 kana 5 ndanateithia kuona Uwezo Fund. Andũ metigagĩrĩra kũnene, tondũ toguo ndakwĩra, mwananchi nĩekĩrirwo mentality ya rĩrĩ, no nginya ũmenye nda nĩgetha ũkinyĩre kĩndũ ta Uwezo Fund. Koguo aikaraga augĩte, kũu kũihũria rĩ, ndũngĩka atĩa? Ndimwĩre andũ aitũ a rũthiomi rũrũ aya mũranjigua, please, maũndũ ma thirikari broker nĩ cieherire. Thiĩ nĩ mũgũthagũthe mĩrango ĩyo, thiĩ kũu kwa youth fund, twarana nao, be patient. Makwĩra rehe rehe, makwĩra nĩ magoka mũciĩ kuona, ma welcome, because mbeca ici ndamwĩra nĩ audited. Koguo ndũngĩingĩra njũgũ na ũthiĩ ũheo 200,000, auditor agĩũka rĩ, wakũrio mũndũ ũyũ mwamũheire na basis ĩrĩkũ rĩ, mũtirĩ. Atĩrĩrĩ, ciringi 500 rĩ, marĩ ta limit ya kĩgĩna gĩkĩ kĩretwo Hustler Fund, na rĩu anga nĩ kĩmomokete. Ĩĩ, ti kĩmomoku. Tondũ nĩ gĩkĩgĩtete ciringi birioni 8 rĩ, gĩkĩrĩ o no haya, ndiĩ ndona tũthiĩ na kũu. Ciringi limit ya ciringi 500 rĩ, rĩu we wĩ we rĩ, let's assume nĩwe ũroya rũni rwa ciringi 500, ũthiĩ ũkambĩrĩrie namo biacara, na of course nĩ mekũrengwo igoti na tũmaũndũ tũngĩ, koguo makinyaga matarĩ 500. Makinyaga me kĩndũ 480, tondũ no withdraw tu. No cia kũruta fair ciringi 480. Ũngĩka biacara ĩrĩkũ nĩguo ũhote gũcirĩha ũgakĩ Ingĩka ũkĩongerera limit biacara yaku? ĩrĩa ingĩkĩra biacara ĩrĩa niĩ ndanjĩrĩirie, tondũ ngĩanjia biacara yakwa ya mbere ndendagia cai Nairobi, building ĩtagwo Interfina, na nĩ njũĩ nĩ nyendeirie andũ acio mendagia iratũ hau na thimũ cai mũno. Koguo rĩ, Wambĩrĩirie na ta mbeca cigana? Biacara ĩyo ndambĩrĩirie na kĩndũ 500, tondũ Mwaka ta ũrĩkũ? Not like 10 years ago. 10 years ago. Ĩĩ. Okay, ehe. Ndambĩrĩirie na kũthiĩ gũkĩgũra iria, ngĩoya ikombe cia plastic ka mũkũnji cia ciringi 120, ngĩgũra thamosi ya ciringi 200, ngĩgũra iria na cukari kuota, ngĩanjia biacara. Ũkĩambĩrĩria kwendia cai. Ngĩambĩrĩria kwendia cai. Ingĩanjia biacara ta kwendia matumbĩ, thiĩ ngũre matumbĩ tray ĩmwe, thaa ici gwitũ marakinya ciringi 400, ngũre matumbĩ tray ĩmwe na gĩtũngũrũ na nyanya na gacumbĩ na njũrũrie. Ingĩanjia kwendia kĩndũ gĩtagwo mananathi, thiĩ njoe inanathi thoko na ciringi 50, ndinangie njĩkĩre ndoo na njũrũrie thoko, ndanina ngagĩra. Ingĩanjia na kwendia kĩndũ gĩtagwo mĩtungo, thiĩ ngũre mbembe ĩmwe ciringi 10, ndĩmĩendie ciringi 30. Ingĩnjia na maũndũ maingĩ mũno mũno Anake, makĩria. That is fair. Yes. Anake na airĩtu a matukũ maya rĩ, enda rĩ, nĩ tondũ ndaigua nauga thirikari ĩrĩa ĩkuo ya President Ruto rĩ, ndĩraruta andũ digital ĩkĩmatwara analog, nĩ the other way round. Anake arĩa mekũrĩa kwanyu Kĩambaa harĩa gaciĩ rĩ, nĩona ta marĩ open harĩ thũgũrĩ ya mĩtungo? Ĩĩ. Njuge atĩrĩrĩ, no makorwo matarĩ open, na nĩkĩo ndakũhe options. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩgĩkorwo ndũngĩanjia na 500 na mũtingĩnyitana mũheo 100,000, mũndũ akĩoe 10,000 10,000. In this life, you choose a battle. Ũthure mbara yaku. Ũthuraga mbara yaku, because njuguna tũngĩikara haha twĩre andũ atĩ maica nĩ mahũthũ rĩ, tũngĩkorwo tũkĩmahenia. True or false? That is true. Ũngĩ, ona hena biacara ĩngĩ itanarĩkia. Njĩkie ya mũico. Ingĩthiĩ Gĩkomba, ngũre kũu thogithi cia ikũmi ikũmi twenty twenty. Thiĩ nyenderie handũ hwainĩ hena kajamu andũ makĩinũka kũ hau haitũ gaciĩ, tondũ gaciĩ kwĩ jamu. Thiĩ ndĩcite hau. Magũre na 50-50. Yes. There are so many things andũ mangĩruta. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, starting small. Doesn't mean ũndũ ũcio ndũngĩkũra ũtuĩke kĩũndũ kĩnene. Kĩndũ gĩothe kĩanjagia kĩnini kana gĩthĩ, Ngai nĩ akĩrathimaga na gĩkambata. Harĩa ũrĩ, ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra harĩa ũrĩ. Angĩkorwo wĩ level ĩyo ya 5 kana 1000 rĩ, anjia hau. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte wĩ level ya 20,000 rĩ, anjia hau, tondũ tũtingĩiganana. But the goal nĩ gũ keep on improving, gũthiĩ na mbere ikinya gwa ikinya. That is the goal. That is fantastic. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Enda. Hau nĩ ndaigua ona niĩ anga ndĩna 500 no ngĩambĩrĩria kaũndũ. Njamba ĩno nĩ njorate thiaga na kũu matũũra-inĩ nĩ kũmenya ũrĩa ngwĩka na 500. Ngondo nĩ cemeiro yake nĩ atheka ikuhĩrĩria mĩtheko ũguo ndakae kũnyitwo nĩ microphone. No wega no ndĩ nĩguo tũkĩrĩkĩria hau rĩ no ndeko ĩmwe nĩgetha tũthiĩ tũthiĩ ũndũ ũngĩ na ihenya mũno. Rĩu nĩ wega tũĩ tũkĩrũngaga icio nĩ cia mĩario nĩ yarĩrio haha. Rĩu rĩ Enda ngĩroka kanjĩra atĩrĩrĩ, woi mbaĩ ndona ta wĩna kaũndũ itoĩ, mũndũ ũcio akwĩrĩire kũ, nĩ agency ĩrĩkũ icio ciĩna andũ 3,000 tondũ nĩ moka magatwĩra wĩra witũ rĩ nĩ kũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Niĩ ndoka haha njũkaga na karamu na karatathi na andũ ndaigua ũrĩa marauga maũndũ mau nĩ thiaga ngiuma haha ũguo nganingĩra mũtongoria wakwa party leader kana andũ aitũ United atĩrĩrĩ, hey, he point ndaigua ĩ itauma na itauma nayo, kana ũgathoma message ũkaigua kaũndũ kau rĩ goka kũndeithia handũ ha ũgakũhũra atĩ he mũndũ we witire rĩ angĩrahoya data. Number 2, we arauga atĩrĩrĩ atĩ watwara microfinance nĩ he mbeca ciumaga nyamũ ĩno ya nyota nyota rĩ ĩrarĩ ngiri cigana, ngiri 50 ĩragaywo na 2 installments. Hau hena point 2 iria maraheo thaa ici ngĩigua nĩ ngiri 22. That is right. 3 nĩ iranyua, he mũndũ ũranyua ngiri cigana 3 o hau gacagaca-inĩ o hau ũguo gatagatĩ-inĩ kau rĩ he mũndũ ũragũtha cigana 3. Tũthiĩ o kahora, ĩno nĩ thĩ ya Ngai. Na niĩ njuguna wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũtwarane nake, tũtwarane nake nĩgetha ndaka mislead mwananchi. Twarangie hanini. Hathiaga atĩrĩ haha mũndũ wa kwaria ona ũgacoka aria na yagũtha cigana nĩ iranyua maĩ. Number 2, mũndũ aneo 22 cia mbere, cirathiĩ 22 cia kerĩ no 22 ingĩ. Rĩu rĩ out of 25 nona ici nĩ ithatũ cirathiĩ harĩa hangĩ hena ingĩ nĩ iragũthwo ingĩ 3 nĩ 44 out of 50. Rĩu thikĩrĩria ngũire hena andũ gacagaca-inĩ ĩyo ĩ me biacara. Number 2, tarora cost ya ndege kuma haha cithiĩ North Eastern county inya, cost ya andũ acio othe ma minister othe na ma PSC, thabarĩ cia mũnene ikoca thikũ ta 3 kana 4, thirikari yothe ta kuota kana the third no make ĩgwe kũu na ĩrarĩ kũu ta thikũ 4 ũguo na reke ĩthiĩ kũu ta thikũ 5 na protocol makĩrora kana kũu kwĩna ngui kana kwĩna na ngui snifa dog kana kwĩna bomu. Yani he mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ, Njuguna, who is fooling who? Na no nyende thaa ici na gwathiaga ithuĩ tũgwĩtia mathabu rĩu ithuĩ tũrĩ athii igoti-inĩ mũno tondũ Ngai nĩatũheire ona matũkomera rĩ thirikari yothe yathi ũrĩrĩ na legislature yothe rĩ igoti rĩa Ngai Ngai igoti nĩ rĩ mwena wa raia. Tũmũrie atĩrĩrĩ, what is the cost ya gũtwara bilioni icio 5? Cost ya gũtwara rĩ ndege theri gũkombora ndege ĩmwe nĩ kĩndũ 400,000 for just 2-3 hours. Ndagĩtarĩ Mbayo ũraringithania rĩrĩ, yes, thabarĩ ĩyo ũramĩringithania na baby shower ya kũgũra tũrinda twĩrĩ ĩkĩhũthĩra 100,000. Ĩkĩhũthĩra 100,000. Athiĩte thabarĩ cigana nĩ 8 all the regional places nĩguo ũimagine mbathi iria cimobilizagwo, mbathi iria ciũkaga tu no nĩ araga 200,000 makũhe yuthi 3,000 kĩndũ kĩrĩa gĩtekũninda drama ndangĩhota no kĩndũ gĩothe kĩa drama mbathi igana igana mbathi ũkora Naikuru rĩ andũ aingĩ makĩra ingĩ kuma Naikuru gũkĩra arĩa maumĩte nja ĩ Baringo na Baringo na Kericho nĩo mokĩte Naikuru kũherwo mbia 22,000 ũgĩcoka ũguo rĩ ona yuthi iranjia kamba ĩkanyua nuthu nĩ gũtũmĩrwo ũru na kũnoga wanyita ĩrambe ĩkanyua ĩ tondũ rĩu rĩ nĩ mathĩna marĩa monetio ũrathiĩ ũrũrũngio thĩrĩ 22,000 mũndũ ũcio nĩ agũtha per diem ya 203,000 mũndũ rĩu of course kaũndũ gothe president arathiĩ rĩ na nĩ arakĩenda andũ aingĩ rĩ tent ĩrĩa yake ihũre rĩ na ma PS akauga PS mameni ũkoneka nĩ mũkire thabarĩ ya thirikari ona ũndũ warĩ ho Moi tene aenda gatenti kaihũrĩte kana oyo tĩke kangĩ keho cost ya gũtwara mbeca icio mũthikĩrĩrie kĩmwe cost ya gũtwara mbeca icio rĩ nĩ too much gũkĩra ya mũico ndĩkie ngwĩre niĩ ndacokera handũ ndauga atĩ nĩ njũĩ haha no ngũrutĩre riboti twarutire twaproposĩte youth fund nĩ ũndũ wa deprecation. Women Enterprise Fund, nĩguo duplication, Uwezo Fund. We nĩ difference mũndũ wathiĩ akarigwo haya ĩthiĩ ĩrĩkũ. Ciothe cina kũrĩa constituency citwaugĩte cituĩke combined, cikĩrwo kĩndũ Cipurwo gĩkĩ hamwe. ipurwo handũ kamũbango goke. Rĩu nongo ici mbeca nĩ ingĩrokire 5 bilioni rĩ, cigĩũke cikore kĩndũ structured gaitĩrĩrio harĩa. Mũndũ wĩna boda rĩ, mũndũ wothe biũ biũ wĩna boda yake rĩ, nĩwe gũsave. Tondũ niĩ ndathondekithie, nĩ ngũririkana Kambathi ndamathondekithie sacco, na thaa ici ndangamea macave mũndũ 50 igana o wiki. Thaa ici they have over 10 million in the account. Mũndũ ũcio rĩ, ena ngiri ciake 50 acĩvĩte rĩ, ũngĩkũmũnengera ici cia Nyota 50 rĩ, egũthiĩ agũre nduthi ĩngĩ, athiĩ andĩke mwanake ũngĩ athũkũmage. Kĩu nĩ kĩndũ sustainable, nĩ kĩndũ kĩra make sense. Maembe, mboga, mũndũ arathiĩ kwendia makara harĩa wĩna kawĩra gake. Thaa ici rĩ, nĩwoka mbia ciothe nĩ political. Rĩu na atumia acio mathiĩ kũu na yuthi acio rĩ, ici nĩ cia kwĩyoera. Ngai arathime mũndũ gwĩtwo Minister Oparanya. Oparanya hĩndĩ yarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ augire icio mbia cia Hustler Fund mũcirie, na nĩma o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, icio mbia cirĩtwo imekurwa ciothe cithirĩte, 11 billion efu cia Hustler Fund. Na ngwĩre no, no, do you know why Hustler Fund collapsed? Ciothe icollapsĩte ũguo. Rĩu aratigwo atĩrĩrĩ, reke njĩke political. Ngwĩre Nyota rĩ, yacainirwo nĩ Professor Ndung'u 2023. Hey, when I was still in government, yarĩ immediately yũke ĩtuĩke empowerment. Ka empowerment is a very sweet story which takes time, weeks, months, mũndũ agathiĩ akĩempowaga. Ici ciraneanwo ha ndakwĩra atĩrĩ ũmũthĩ, tondũ mũrĩ andũ a media, twĩ February, he mbeca icio mĩeri 3, mũthi mwĩke a very, mũtikena namba cia andũ acio, mũtithiũrũke kahora na mũtikerea nĩ mũreka riboti ĩyo, matigathi makũci andũ ũrĩa makauga makiuga atĩ mareka sherehe anga nĩ marendia ũcũrũ. Tũ story tũngĩ twa njamba, tũngĩ twa macirari, tũngĩ twa maheni, mũtike kengwĩre. You know, Njuguna, I did, I did media recommend. No, ndĩmũhe point from editorial perspective. Banganai kahora, mũthiĩ nyamũ ciothe iria maheo, mwĩke sampling, mwĩke story harĩa, mwĩke breaking news ya story ya kũrĩa ũrĩa mbia cinairwo. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, Njuguna, too much knowledge is poisonous, tondũ waigua mbae mwathiĩ media nĩoĩ, mwathiĩ political nĩoĩ, mwathiĩ biacara anga nĩaigĩte. Nyambe ngũtware na program mũtaratara wa Nyota Fund, tondũ mbae nĩ ũra mislead andũ. Rĩu twathiĩ Reke ngwĩre, thikĩrĩria ngwĩre, thikĩrĩria Njuguna. Tũthiũka kwanja kũdiscuss Nyota Fund rĩu nĩkĩ Thikĩrĩria. Aca, nĩ ndakũhe time First of all, warie. ngũrie atĩrĩ, Ndakũhe Njuguna. time warie. No ngũrie ũndũ ũmwe, please. Enda ngũrie kĩũria kĩmwe tu kĩa rĩrĩ, leadership and governance perspective. Tũtige rĩu maũndũ ma political na siasa na one term na two term. Nĩ kũ Kibaki ona no okĩre kũrĩ arĩma oke tu auge ĩĩ nĩ ndarega, no ũthiĩ reke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩ naguo, aca Njuguna, thĩna ũrĩa twĩ naguo Kenya ĩno, aca he maũndũ tekwarĩrĩria. Ĩhĩ, Atĩrĩrĩ, o, enda rĩ, nĩngwenda enda mwananchi mwĩte, amenye atĩrĩrĩ. enda ũkũmwĩta mũthenya ũmwe arekondi ũrenda wothe kwanja wa Nyota Ĩhĩ. arĩhĩre Aca, harĩa aca, matangatho. nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ Nĩũigua? nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩũigua? Nĩ ũndũ wa kĩ, Njuguna? Nĩ ũndũ wa kĩ, Njuguna? Nĩ ũndũ wa kĩ, Njuguna? Njuguna. Nĩ ũndũ wa kĩ, Njuguna? Njuguna. Can you imagine? Atĩ, we- Why we- why I don't think Njuguna no nĩ ũtoria wa Nyota rĩ? We Ndũngĩthiĩ nĩũrarega ũkombe, rĩrĩ, ndũngĩthiĩ we ũkombe nĩũrarega rũni rĩrĩ, ũheane tũ. nĩũrarega rĩrĩ, nĩũrarega rĩrĩ, heane perception perspective yakwa ya Nyota, Njuguna. Abotigenda ngugaga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira rĩ, nĩ ndĩretĩte anake angĩ twarĩ nao gũkũ na nĩ mararehire korokoro itarahanaga. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkwa, Kawanjirũ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Majuici, ndĩrarĩ nao gũkũ na thutha wa ũhoro ndĩwĩtie ĩgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ndĩreragwo atĩrĩrĩ, tũtirahota gũ consume tabarĩra ĩyo nĩ ũndũ niĩ nĩ ndĩrenda kuga nawe na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ. Thank you. Fortunately for me today ndĩna ndagĩtarĩ na mũirĩtu ũthomete akanyotoka. Nĩguo. Rĩu mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũheane ihinda mũndũ arĩkia rĩ, the other one can come in. Yes. That is fair. It is very fair. Tũthiĩ na mbere. Reke njarie ũhoro wa Nyota, njĩre mbai atĩrĩrĩ, kũ mislead, tondũ no nginya nũnge ũguo ara mislead andũ atĩ anga Nyota, anga andũ makagĩrwo na mbathi. Ngwĩre Nyota program, angĩkorwo he kĩndũ mwagĩte material cia kũhũra nĩ Nyota, tondũ Nyota wa mbere nĩ system, nĩ kĩndũ mũyuthi eapplyagĩra *234# agacagũrwo. Every ward kuoyagwo a youth 70. Ta gwitũ Kĩambaa rĩ, twĩna ward 5. Njuguna, ward 5 rĩ, times andũ 70 rĩ, acio nĩ andũ kĩ? 305. Gĩtarĩ atĩrĩrĩ, Kĩambu ng'ima, ta rĩu arĩa marĩ Nairobi, marĩ Kĩambu, Nairobi, Na Kajiado. Kiambu County ĩna constituency 12. Nairobi ĩna constituency 17. 17. Kajiado ĩna constituency ciayo. Ũtare per ward andũ 70 nĩ mathabu, andũ opposition matarĩ marahota kũingĩrania. Nyota ndĩra need mobilization, na ti kuga politically atĩ tũtimobilizaga, na ti kuga ona andũ a opposition matimobilizaga, no Nyota is self mobilized nĩ andũ arĩa maroka kũ benefit na program ĩyo. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, mbaiga atĩrĩrĩ, atĩ 3000 rĩ nĩ iranyua maĩ, that is misleading people. Ona youth arĩa moete Nyota no makwandĩkĩre hau makwĩre face ya mbere ũraheo ngiri 22. Na tondũ president kana system ĩyo nĩ ĩrenda gũ form a culture of saving, Njũgũna, atĩ youth itũ mabundithio wathi wa thũkũma ciringi 500 rĩ, iga ciringi 50 handũ nĩ ũndũ wa gũkũria rũciũ rwaku. Nyota Fund ĩgakũigĩra ciringi 3000. What business would you have atĩ ũbataire kũiga biacara ya ciringi ngiri 50, no nĩ watuĩka compelled atĩ ithathatũ hecio wĩigĩrwo, ũrenda kũigĩrwo cia kĩ na no ũrute biacara cia hamwe? Nyota ĩravoid rĩrĩ, na nĩguo mbae arageria kuga, ĩravoid gũkũne mbeca nyingĩ ũthiĩ risk ciothe. Ĩrenda gũtwarana nawe. Nĩ woya ngiri ici 22, nĩ wathiĩ kwendia iratũ, after 2 months, 3 months, wĩna kwĩna kĩndũ kĩretwo monetary. Andũ a Nyota magoka makona biacara ĩyo yaku, makona ũrĩa ũrasave akaunti-inĩ yaku, magakuongerera ngiri ici ingĩ 22, tondũ already biacara nĩ established na nĩ ũmenyete kũhũra biacara ĩyo waigire na mbia icio. No ti gũkũrehera ngiri ciothe 50 wĩitĩrĩre biacara-inĩ ĩcoke ĩkũnogie kana notice ona ti one of the things wendete gwĩka mũtũrĩre. Koguo nĩ ĩrageria gũ limit chances ciaku gũte mbia icio. Njuge atĩrĩrĩ, njuge Hena atĩrĩrĩ, rĩrĩ, hena njuge rĩrĩ, hena hanini. rĩrĩ enda. Hena mũthuri wĩtagwo CPA John Miano, nĩ mũĩ? Ĩĩ, nĩ ndĩmũĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, multinationals, kambuni cia kĩmabũrũri rĩ, namba nene yacio nĩ yambĩtie kũhinga nduka ciao gũkũ Kenya, arĩa makoretwo makĩandĩka mbeũ njĩthĩ. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, na andũ acio rĩ, nĩo marerwo atĩrĩrĩ, rĩu ũkai tũmũkombere mbeca mũthiĩ mũkarute mawĩra. Unfortunately, kũgweta o hau rĩ, nĩ atĩ ta Nyota ĩno rĩ, ndĩrakombera mũndũ ũkĩrĩte form 4. Koguo Nyota, kũringana na Nyota rĩ, gũthoma makĩria ma form 4 nĩ ũgwati. Nĩ gũkũ- Let me finish. Hau ndagweta tu no highlight. Ĩgathiĩ na mbere akanjĩra atĩrĩrĩ, kambuni ta Bidco, Colgate, Devki and Coco are closing business in Kenya. Akaongerera akoiga atĩrĩrĩ, Coco Jiko rĩ, nĩ yandĩkĩte rũhĩri rwa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa honge ciaruo cia IT, calibrations na metering. Wanyita? Now these boys and girls have been rendered jobless. Wanyita? Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, na hau noho tu twenda kũrũgamia kĩũria gitũ, what business thirikari ĩngĩkorwo nayo kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũkai tũmũkombere mbeca mũthiĩ mũkambĩrĩrie biacara kũu matũũra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa kambuni iria cikũmahete mawĩra? Ta rĩu, oh, let me speak for this company specifically, rĩu ĩno tũrĩ nawe, ta Royal Media ĩno, ĩngĩaga rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra rĩ, nona ta rĩu haha ithuĩ tũrĩ atatũ, niĩ na athuri aya erĩ, ithe ndona aya tũrĩ erĩ rĩu, ndirenda kũmũtara we namba ĩ. Ĩngĩaga rĩera rĩega rĩa kũruta biacara rĩ, no ĩremwo gũtũ sustain tũrĩ ithuothe atatũ. Probably ndigwo ndĩ wika rani maũndũ mau mothe, kana hihi ũyũ kana ũrĩa ũngĩbecũra wegega. Bata wa kũingata na kwagithia rĩera rĩega rĩa kĩbiacara kũrĩ kambuni cia kĩmabũrũri nĩgetha ĩkombere ya Kenya makambĩrĩrie tũbiacara, ta rĩu kũheo, tũngĩheo mbombo, ta rĩu hau gaciĩ anake mangĩheo mbombo cia gũthambia ngari, anake twendi rĩ, othe mangĩthambia ngari ciao, ithe mũndũ twagĩthire agagĩthambĩrie na yake gwake. I mean, I get what you're saying. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njũgũna. Nĩ tũroraga mũno, ta rĩu for example maũndũ marĩa mabĩrĩte, nĩ tũroraga kambuni ta icio ũrauga Koko anga kĩ ibĩrĩte. Na the question is, hena cio kambuni nacio cira thrive? Yes, because everything in life, kĩndũ gĩothe nĩ gĩkoragwo na wega na ũru. Nĩ tũtige gũ thrive na ũru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wish kambuni ĩhinge, no rĩrĩ, kũgwa kwa biacara rĩ, nĩ kĩndũ tũtangĩhota ku avoid. Nĩ ũndũ hapenaga, Njũgũna, ona ndĩ sure wananjia biacara nĩ ĩkagũa. Mũno, mũno, Nĩguo. Kaingĩ na kaingĩ. Kaingĩ na kaingĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ya thirikari ici ingĩ cianakorwo ho rĩ, biacara cianahinga, nĩwanyita? So environment ya kũruta biacara rĩ, ĩra depend na maũndũ maingĩ mũno: management, sustainability, ũrathondeka kĩndũ gĩgũkorwo bado kĩrĩo ũgũthondeka, ũrathondeka kĩndũ bado gĩgũkorwo kĩna value 2, 3 years from now. Ta rĩu ũngĩnjũria ũhoro wa koko, nĩ njega, nĩ yokire na ĩgĩvuma na ĩkĩingĩra na ĩgĩka atĩa, no ũmenye rĩu nayo bei ya ngasi nĩ ĩcokete thĩ, koguo mũndũ nĩ areyũria. Courtesy of the government. Ona rĩu nĩ wanjia kũ Nĩ gũkũria, no kũria. Ndauga atĩrĩrĩ, it might not be courtesy of the government, no nĩwona nayo bei ya meko rĩ, ta rĩu thaa ici rĩ, tũraigua na 900. Okay, kamũtũngi kau ka koko rĩ, nĩ ciringi 200. Niĩ ndĩ ta mũtumia nĩ ngũria atĩrĩrĩ, handũ ha njihũrie 200 o wiki ndindage na gabũyũ nguĩte na kanyamũ keho, gapini keho ũtarĩ kabũyũ kau ndũngĩkĩrĩrwo rĩ, ndũreke ngũre meko. So maũndũ ma kũhinga biacara rĩ, nĩ ũndũ tũtangĩ face na kuga atĩ thirikari nĩ ĩbĩrĩte kana nĩkĩ kana nĩkĩ. Environment ya kũruta biacara nĩwe wĩ creatagĩra. In that other hand, no nyende miano twandĩkĩre atĩrĩrĩ, how many businesses are thriving right now, especially cia mũkenya? Nĩwanyita? Ũrathiĩ kũndũ, ũrathiĩ, ta rĩu ndĩrathire haha ngĩthiĩ na Kĩrĩnyaga, ndĩrakora handũ, ndikũgweta matigakiuge ndakĩ market kambuni yao, kambuni ĩ hau ya mũthuri ũrathĩa mũtu, ena mĩkawa, ena kĩ, and I would ũkona ũkona ũndũ mwega, ũkona atĩrĩ, you mean Kenyans are doing this? Na ũgakora hena kambuni ĩngĩ ya mũtu ĩrahinga. So matters cia kũhinga kambuni na gwĩka atĩrĩ, it is a company decision ũrĩa mũratwarithia biacara yanyu, targeted client market yanyu and etc and etc. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ biacara nyingĩ mũno ihingĩte kamũkũnji, tondũ rĩu rĩ, mũndũ wĩtagwo Ciko, nĩ njũĩ nĩ ũmuonaga. Ndĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ, nĩ ũmuonaga aingĩrire online, yeah? Endagia indo half price, nĩwanyita? Koguo rĩ, kũhingwo nduka ĩyo ĩ kamũkũnji rĩ, nĩ kwenda gwa thirikari, nĩ kwenda gwa thirikari, nĩ ũndũ rĩrĩ, nĩ waremwo nĩ gũ-compete na market, nĩwanyita? So tũrore maũndũ macio na njĩra ĩyo, Njũgũna. What we mean nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ thirikari ona ĩmwe ĩngĩenda kambuni iria ciĩ within kũrĩa ĩrĩ ihingwo. What happens nĩ atĩrĩrĩ, thogora wa thitima ũhana atĩa, thogora wa licenses ũhana atĩa, wanyita? Gatagatĩ ka factors ta icio, wanyita, kwĩna kambuni imwe cianauga atĩrĩrĩ, over and over again, atĩ nĩgetha ithuĩ tũrekwo tũ set up kambuni itũ kũndũ kũna rĩ, twerirwo no mũhaka tũheane gĩkĩ mũgarũ na kĩ na na mũtaratara wa sheria, biacara, wanyita? Koguo rĩ, tũtiroiga atĩrĩrĩ, kambuni iria cihingĩte gũkũ atĩ nĩ thirikari ĩrauga atĩ umai, umai, umai. Aca, nĩ atĩrĩrĩ, thogora wa thitima, thogora wa licenses, gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũrĩa tũraingĩra twĩta mahũthĩro no ma kambuni tarĩu ĩyo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Njũgũna, tarĩu ũngĩrora ũhoro wa thitima rĩ, tondũ nĩ njũĩ nawe nĩ ũconsumaga thitima gwaku rĩ, kuma thirikari ĩno yogĩte, thitima nĩ kwambata ambate kana nĩ kũgwa? Thitima? Ona honest opinion. Ndiũĩ biũ. Thitima Ndingĩenda kuga igana kwa igana. Thitima nĩ kũgwa ĩgwĩte. I would want probably ndoranie rĩrĩ, rĩti cia hĩndĩ ya na hau kabere na na rita rĩrĩ. rĩti iria ciĩkuo ndagĩka ĩno. I guarantee you thitima nĩ kũgwa ĩgwĩte. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Njũgũna, tene rĩ, for example rĩ, ngũhe ũhoro wa taru ũheire example na kĩndũ ta station ĩno, wanjĩra nĩ mwandĩkĩtwo ũguo mũrĩ atatũ. Tene rĩ, ũngĩka ũngĩekire kĩndũ gĩtagwo mass communication, kũndũ kũrĩa wethaga wĩra nĩ gũkũ kwa Inoro, kana ũgetha station ingĩ ici mainstream. Ũgeka atĩa? Ũkaheo wĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, online media nĩ nyingĩ gũkĩra mainstream. True or false? Nĩ nyingĩ, nĩ Koguo nyingĩ. main, online media ciandĩkĩte andũ aingĩ nginya gũkĩra kĩ? Mainstream. Mainstream, okay. Mainstream. So nĩ ĩra depend na atĩrĩrĩ, Njũgũna witũ, Inoro yona online media nĩ ciokĩra rĩ, nayo strategy ciao cia gũ sustain biacara rĩ, nĩgetha makoragwo biacara-inĩ all the time rĩ, nĩ mekĩrĩte. Ngakwĩra ĩ, tondũ thiaga ũkona Inoro ĩ YouTube, Inoro ĩ Facebook, Inoro ĩ TikTok, nigetha ihote gũ compete kana ihote gũtwarana na mahinda, nĩwanyita? So Biacara ciothe rĩ, na hau nĩho ndĩrenda kwĩra wananchi kana mũthikĩrĩria witũ ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, biacara ciothe rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ monopoly no Kenya Power, tondũ gũtirĩ na kambuni ĩngĩ ĩtũheaga thitima. No maũndũ maya mangĩ mothe, ũgokĩra rũcinĩ ũka research ũhoro wĩgiĩ biacara yaku, ũkamenya ũrĩa ũkũ upgrade nĩgetha nginya tũmaũndũ tũnini rĩ, ũgatiga kũ blame thirikari. Okay, nĩ weka wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ twĩkaga fact checking hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, specifically ĩno. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, in the year 2020, the average retail cost per kilowatt for domestic customers under standard tariff was around 22 shillings and 3 cents. 20? 22 shillings and 3 watts. And 3 cents in the year 2020. Tugacoka tugathiĩ na mbere tukerwo atĩrĩrĩ, in 2026, recent data shows the average residential tariff at around 28 to 29 shillings per kilowatt. Thiĩ 2022 2021. 2022 2021, okay. Thiĩ 2021. No ngũrora na hau. Ũyũ, ũkũrora In the ũguo meantime, kahora, yes. Rĩu ngwenda kũringithanĩria rĩrĩ mwaka wa 2020 na mwaka wa 2026. Tuona atĩrĩrĩ, thitima on average yambatĩrire na ciringi 6. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Bae, hau nĩ ngũrora rĩu ha 2022 ĩyo wagweta, mũndũ ũgwĩtwo Enda, for purposes of this conversation. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Bae, moving forward, nĩ ndĩraigua atĩ wa United Opposition, kĩama kĩa DCP gatagatĩ ka arata ao a hakuhĩ, nĩ marehĩta makoiga atĩ nĩ marenda gũkaruta thirikari, na mũno makĩria President William Ruto. Ndiũĩ kana nĩ mũraruta nginya andũ a matũũra-inĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, mũtanyĩte gũkaruta thirikari ĩno kũgerera kĩ na njĩra ĩrĩkũ? Mũkaruta President Ruto na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega mũno makĩria ndĩ ũnjĩrie hurũkĩra ũri no ũkĩra ndakĩra no ũhĩngĩcĩtwo no ũrathikĩrĩria Atĩrĩrĩ. No maũndũ wathikĩrĩria ngauga woi wagona witũ woi, Ngai Ngai Ngai, no tũnjĩrie ũngire rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ gĩothe nĩ ndĩrathũkia cio woi. Rĩu ngona nginya nĩ ũthire nginya ũkarora atĩ data, gũtirĩ data hau aui atĩ gwĩka ũguo thirikari ĩno rĩ ĩthiaga ĩkambatia kĩndũ mwarĩ ĩgacokia. Nĩwona ta rĩu mũrathire marera andũ 1.5 million Kenyans rĩ, anga nĩ maikũrũkĩrio pay mathabu macio nĩ nĩguo ndutaga every day. Tũtiraga research ithuĩ, tũgeka mathabu tũkona atĩrĩ nĩ kĩndũ bilioni 6.5 7 billion per month iria marasave, na icio mbeca cirasave thaa ici nĩ ũndũ wa campaign. Ruto na bahati njũru mũno ya Ngai, ĩrĩa njũru biũ, angĩcoka icio ciothe magoti mothe no gũcoka nĩ political ndĩrenda kũnyita. No ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa arauga nĩ arasave 6 billion iri, ta thiĩ ũrore mbeca iria arathondeka per month na SHA ĩrĩa ĩrarĩo kau kau, iria irathondeka na housing levy nĩ 50 billion. Nĩ mathabu mwĩkĩirwo mathabu mũgathira. Rĩu mũkahũraga rũhĩ woi president rĩ nĩ anjia kũruta igoti. Gũtirĩ hĩndĩ kuma America igoti rĩreherio igoti. There are two things which are inevitable: death and taxes. Death and tax. And taxes, tondu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ akweheria igoti. Nĩ spin nĩ ĩrekwo nona spin na PR rĩu rĩ, na spin na PR ĩgĩtwarana rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere wa maendeleo nĩ spin na PR. Tume hau tondũ kĩu tikĩo kĩrĩa ũkũrĩtie nĩ kuona ndonda ndaigua tha ndona maũndũ marĩa ũkũhĩtũkĩria haha ũkĩragwo mũtu warĩ na cigana maguta anga thitima ithiĩte gĩskyrocketaga. It's crazy, the cost of living is up there. Not to kiuma hau gũcokeria kĩũria. Njũgũna waria kĩũria very nice one. You can never go wrong on numbers. Twanjĩrĩria wa mbere, president agathiĩ akerwo na NYS atĩrĩ, na ti tũugire, augire nĩwe aconsumaga low NIS. Low nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ matanataũkĩrwo a maitũ kũrĩa mũciĩ, low intelligence nĩ kuga ũrĩa kũhana ground arehagĩrwo riboti na NIS. Real time. Real time, real a factual. Akerwo mũndũ wa Ngai kĩrĩma rĩ warĩ na 47 arĩa magũthurire cigĩikũrũka after mwaka ũmwe kũingata Gachagua rĩ, cigĩũka 15%. Wathiĩ ũka empowerment rĩ, cigĩũka 9, thaa ici nĩ kĩ nĩ 2. Akerwo live ndakwĩra rĩu ũrĩa gũthiĩ na mbere nona akaheo data metha igũrũ he he akanja gũthiũrũrũka, agathiũrũrũka akĩrehaga spinning amenyete ũguo agoka agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ngamũcinda na 2 million to 3 billion, na nĩarerwo atĩrĩrĩ iria cia waĩ nacio mũgwanja rĩ handũ rĩtĩini rĩ ũthiĩ ũgethe cia kũrĩa cia Azimio rĩ nĩ thiũ nuthu. That's a real reality. Rĩu hĩndĩ ya president auga atĩ ngamũcinda na 2.3 rĩ, nĩ kũ reverse psychology. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũthikĩrĩria, andũ aitũ mũthikĩrĩria ũrĩa president ekaga nĩ enda, tondũ nĩ ũndũ wa spinning rĩ, figure ĩrĩa agacindwo nayo rĩ nĩ NIS rĩ, akamũikĩria akauga ngamũcinda. Rĩu mwanja gũthiũka gũkũ ũguo na nĩkĩo ndĩrathira ngĩra andũ njũgũ ũguo tũtirĩtĩraga nĩguo rĩrĩ tũkademolish narratives. Ngai atũteithirie ga Singapore twakaringa nĩ kagetie kũrema, tondũ by December tũtiarĩ hega, tondũ ndathiĩ gĩcagi rĩ, ndathiĩ na atumia ũguo rĩ, magĩtĩkĩtie atĩ nĩmeteire mbathi ĩroka ĩhotore kĩnguirĩ thĩna ũrĩa twaingĩririe Njũgũna mareke ngwe wega witũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũconsider mũthenya rĩ, ithuĩ twaingĩririe twarehire thĩna ũyũ rĩ, Ngai nake nĩahonagia mũndũ ngoro na tũkanjia gũbanga thabarĩ ya rũciũ. Thĩna ũrĩa twaingĩrĩirie, yani ũgacora tu ũguo ũkona mwaka no wakana maũndũ marĩa mothe tugĩte mekwo nĩ thirikari ĩno, tũgakĩmwĩra mũnene ĩka maũndũ maya tu, maya wĩka ministry cio kaundu tutatu, mining, sports, kaundu karia gekuhutia mwananchi. Okorwo ni mining, kwi guothe kwina mineral, tugitia riboti munene ni twite ma investor nyamu icio cia mburui andu mone mawira. Okorwo ni industries, nyamu 47 i marigo ma githii ri meko validation e kaundu kana ihenya mothe hindi ĩronire matikũhĩa mwaka nĩ wakinya wa gĩthurano aramenya rĩu ngũmwenderia ĩtũrũ bottom nĩ ũrona nĩyo ĩno mũtumia wa thoko wa boda boda nĩ ũramuona rĩu ngũmwenderia kĩũndũ gũtarĩ mũndũ wĩ Singapore kana nĩ East kana nĩ nyũmba kana nĩ mũgithi twende Singapore. Andũ atumia marakĩũĩ nĩ kũndũ tũrathiĩ na matatũ. It was very serious. Rĩu Ngai atũteithia tũrademolish kĩ tũrademolish Singapore magĩtũma Mudavadi kahwainĩ kamwe. Ũndũ ũcio watũhĩngĩcire tondũ nĩwona nĩ Christmas ona tutikite andu matingire kumacoke ki Nairobi. Riu nie ndigicagi kurio ni mburi ndirarora uguo na tugui turia twaciaritwo tutandatu ngituhe ucuru ri ucio nie Mudavadi ni anjia gutwira atiriri ati katiba ni yagarurwo aratwirwo niguo tondu othe mari gicagi tugietha media ri tugietha iguka Inoro ri tutingiuka turu mundu gicagi kwao. Ngai agituteithia tukigutha agithira riu nitungitware ngucokia kiuria giaku thaa ici twi nawe haha ri kengure mathabu harĩ milioni 7 iria ciathurire Odinga rĩ about there na 7 ciathurire President Ruto rĩ gĩkũ Mount Kenya arĩ na 47%. Ũngĩtuĩria thaa ici kura iria president acio harĩ 7 the 7 million nyingĩ ciĩ gĩtarũ kĩa na Rift Valley. Ũngĩtuĩria thaa ici example aspirants maroka State House 12,000 nĩguo 10,500 maumĩte Rift Valley out of 12,000 kĩu nĩ kĩama tũraikia nakũ rĩu gĩacoka na harĩa nĩ kĩama kĩa region ĩmwe aspirants ya marĩ ho na nĩwona gũtirĩ mũndũ ũrarega. Ũngĩtuĩria thaa ici rĩ figure ĩrĩa enayo haha ũguo ciake out of the 7 million hihi ena kĩndũ 2.5 to 3 million ageretie mũno thaa ici. Thiĩ mwena wa United akĩgũra Raila agũraga Azimio akĩgũra Raila originally it was Azimio no ĩkunderete ikamba rĩkauma minji kenda gĩthii Maathai ũguo Baruya agatigwo na ODM. Thĩinĩ wa ODM kĩngĩkwo ũmũthĩ thaa ici ũguo gwĩrwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ arakara nĩ Kenya nĩ auga atĩrĩrĩ mwaka mũgima nĩ mũnene waigua nĩ gwatuĩka 27 nĩ rũciũ 75% ya ODM me one term. Rĩu rĩ president rĩ haha thaa ici tũraria rĩ harĩ kura iria tũthi kahora harĩ 14 million iria maiki iria ciaikĩtio 22 nĩguo tondũ out of 22 million 14 nĩo maikirie nĩ iria ciaikirio thaa ici rĩ thaa ici out of 14 United Opposition twĩna kura 11.5 million president ena the balance itirakinya inya tondu no ciana haha na andu aria riri mararia riu nike ngutario kurathi nona raia ine thie Nyeri ngwe example Nyeri riri njona irimu ri ungithi ukore governor ki uguo ma senator maradacira hau uguo ha munene no raia yothe 99% United Opposition ngurie we uguthi na raia ai kana atongoria atatu maretherwo tutenda ndikandũ hamwe koguo nduga atongoria marauga ati ukaigua ni metwo State House makiuga mbweze mbweze acio mbweze ni maramenya ni one way muciĩ ni mbweze ya ya kuinuka no rĩu mũndũ akĩũmĩrĩria akauga atĩrĩrĩ Ngai tũndiĩ kana ona gĩthĩ gĩkĩ nĩ ngona reke nyambe ndĩe thaa ici nĩ ũndũ wa rũciũ ndacokia kĩa mbere out of ici rĩ twĩna kĩndũ 11.5 million 8 million arĩa mataikirie kura 2022 thaa ici harĩ 8 million acio nĩ millennial arĩa marakarĩte makiaga gwĩka atĩa aingĩ ao 80% they are millennials na Gen Z anini Na andũ akũrũ hihi nĩ ũndũ wa itũmi andũ akũrũ aingĩ nĩ maikagia kura. Harĩ 8 million ici, 70 ndikwĩhe nyingĩ, nĩ twĩhe 70% thaa ici kĩngĩkio ũmũthĩ mangĩikia na opposition, nĩ tũthiĩ 6.3 arĩa tũrendekithia thaa ici, arĩa tũkwandĩkithia by August, nĩguo harĩ Igana, mwenda kwandĩkithia igana? No, target ya ABC nĩ 6.3. 6.3. Harĩ andũ acio, probability nĩ aya marahũrwo na tear gas, nĩo moragirwo 160, nĩo maroragirwo mwanake ũrĩa wakirwo Kitengera, nĩo aya maraikirio tear gas. Ngai nĩ ndaugĩte atĩ Ngai kai nĩ maadvisanaga ona ndũkĩũre Gachagua, tondũ hihi nĩ ũramenya akunĩka kĩrĩma nĩ wathira ĩ ũrathiĩ kũria ciana saa Sifuna ki, ũrathiĩ kũria ciana Kitengera ki. Rĩu that is the end of a failing government. Ndĩrakwĩra kura ici ciothe twĩna kĩndũ 20 out of the 26 iria cikoywo comfortably ya mbere. But number two, very quickly, harĩa ũkwenda ũrie njũgũna ndagĩka 2 tu, kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tuge nĩ twenda kuoya thirikari rĩ, tondũ akenya matirenda anymore one man show. Kenyans marenda president wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ũcio rĩ, president ũcio nĩ ta Mũkibaki, ndarĩ na ihenya rĩa gũthiĩ agĩthiũrũrũka igũrũ wa ngari akĩonanagia ũrĩa e mũnene, akĩrega andũ mamwĩte doctor. Wanyita ũngĩkona wa irimũ ngĩtira ngĩcokera mũnjĩte doctor gũkũ rĩ, most likely ndiathomire, either gũthomerwo kana nĩ kĩndũ ndekirwo ngĩheo. Mũndũ mũthomu ndaragia, nĩ andũ mamwĩtaga. Ũngĩkaigua maita matatũ atĩ nĩ niĩ mũthomu mũno Afrika, ma ũmenye ma nĩ mũtino twĩnaguo hau. Ũcio nĩ ehere athiĩ agaprofesae kũrĩa akĩrĩma ngano cia gwake. Thikĩrĩria ngwĩre, thikĩrĩria ngwĩre, nĩ ihenya mũno. Turenda rĩrĩ, a Kenya maenda meheria one man show, ati mimi nimeweka hii 400 million ya Kangemi flyover, nimetafuta hii niguo rekuga hĩndĩ kĩraiyo Nairobi irathi utuku, mimi nimeongeza, nimeweka. Who are you wewe? Ũyũ na ici nĩ mbia cia igoti. Kibaki arĩ gentleman, akĩoya gĩtĩ, akĩhe maminista wĩra. Kenya si maenda rĩrĩ mũndũ ũtaratuĩka president nena thuti wa mbia. Kibaki kuona bara ona gwĩtanio nake ndendaga, nĩguo maenda mũndũ rĩrĩ ũtuĩkĩte mature politically, financially, emotionally na mĩtugo. Nona kĩo kĩrĩa ũiguaga kĩa manners, ndũngĩtuĩka president no ũratenyaria na mbia tondũ ũrenda ũkinyanĩre na family ya Jomo Kenyatta na family ya Moi. You are the wrong person to be president. Twenda mũndũ mũgima, mũndũ ũiganĩtie indo cia thĩ ĩno, arenda gũserve. Ndakwĩra why twaikara hau rikĩrĩria na mũndũ oe Bibilia auge ũhoro wa corruption, cia ũhoro wa gũthiaga wandĩkae marũa ugage atĩ we tondũ nĩwe president wa Kenya ũrĩa ũtarĩ woneka rĩ, ũthiĩ ũheo mũkawa wake gatagatĩ ka Masai Mara, ũcoke ũgatũinĩra taranta ĩno tũtira tũkĩonio TikTok. Nona taranta ĩno ĩna haha tũtira tũkĩonio Njũgũna, tuonio taranta rĩ, what happened? Mũcontact erirwo atĩrĩrĩ, thiĩ wake mũkawa thĩinĩ wa Ngong Forest. No warĩ na title deed ĩyo yake wonekire nĩ yao, nĩ ya mũmbunge ũmwe wa Rift Valley. Koguo no kĩ nĩ proxy, nĩ corruption. Tũrenda atĩrĩ, ma twakinya hau rĩ, twatiga ũhoro ũcio wothe wa kũraga gatiba na kũraga ciana rĩ, twarĩkia hau twakorwo twĩ 50% 60% ya kũrĩkia mathĩna ma Kenya, tũikare thĩ. Rĩu reke njũke harĩa ngugaga wa Njũgũna wa Irimũ nĩ njũria tũ nĩ njũĩ ũhoro wa governance na policy cia thirikari. Tũikare thĩ andũ agima agima agima, tũnengire mũndũ mũgima ministry, twĩrane atĩrĩrĩ, gĩthomo rĩ, what is the policy? 70% ya mathĩna ma Kenya ũthikĩrĩrie tũ nĩ njũĩ no macoto maikarwo thĩ within 2 weeks nĩ andũ agima mena political good deal, andũ mehĩtĩte matikaiya, matirĩthiaga gũtiptwo ũtukũ. We nĩwe baba ũtukũ ũtiptwage ũthiĩte fridge ũkarĩa iria, ũkanyua iria kwĩna nduma, iria rĩa ciana na mũgate. Rĩu ũndũ ta ũcio nĩguo wĩna magigi andũ maraigua tondũ e-Citizen ĩra kambuni karanyonya SHA 2.5 ndĩranyuo, housing levy no mareka no marendia thimiti na cuma, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Safaricom kĩrĩa andũ marekũĩra rĩ, guoya ũrona wa Safaricom kwendio rĩ, oi nĩ yathiĩ na mũndũ ũyũ hena andũ mahiũranĩtio gũtũ kambuni ta tũ 10 no tuothe mũting'o wĩha wehe mũndũ wehe mũndũ ũmwe kana andũ erĩ Kenya ng'ima. KenGen taguo andũ mena guoya. Rĩu nĩ ũndũ ũrahati gũtwĩra ũgwĩka oi ningĩ nĩ ciathiĩ ingĩ, ningĩ nĩ cia wathiĩ, nĩguo andũ mena guoya na wici watongoria bũrũri ũyũ wa Kenya matirenda ũici rĩngĩ. Twarĩkia rĩ, tũgathiĩ tuoe policy ya kĩrĩa ya ngirigaca, nĩguo tuoe policy ya industrialization, foreign policy ya Kenya, policy itũ ya mining, maũndũ macio ma gĩthomo na SHA na andũ na kĩ gĩothe, tũke tuge atĩrĩrĩ, SHA rĩcokie NHIF haraka. Oi rũcinĩ administrative action, tũthiĩ bunge itũ, tũthiĩ kũrĩa bunge, SHA NHIF yendaga 700 million ku upgrade, nĩguo no mwaka kambuni ĩngĩ ĩngĩokire SHA nĩguo ĩtũmĩre 104 billion Nĩguo gakambuni kanyonyage he mũndũ wĩ Dubai no cai aranyua na madafu no mbia aranyua kuma gũkũ. That is a fact. Ni ndauga nĩ report ya Auditor General, nĩ tũcithomaga. Nĩguo tũthiĩ education system, andũ matiautire makĩmbũri Uhuru Kenyatta. Nĩ Uhuru warehire, so what? Nĩ president thaa ici woire wathani nĩkĩ? Nĩguo ũtwarithie Kenya mbe agĩthondeka Working Party. Working Party augire atĩa? No implementation 4 year down the line. Niĩ mwana wakwa athiĩ akanjũria meko senior junior kĩ, ngamwĩra ona niĩ ndiũĩ, reke thiĩ ngorie handũ ona niĩ menye nĩ system ĩrĩkũ ĩratũmĩka, tondũ nobody knows what is happening. Andũ me junior, me secondary, me senior. Nĩguo 4 years down the line public debt twehĩtire mbere ya Ngai, ona ngwĩciria irumi icio nĩcio cirarĩ andũ. Twehĩtire atĩ gũtirĩ mathirĩte macio tũkoya marĩa moetwo mbere. Nĩguo 4 trillion ndũngĩmĩonia kũrĩa ciathire. Maũndũ macio mothe tũikare thĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, na mũndũ nĩatige gũtũria rĩngĩ agenda citũ. President ndarĩ na rũtha rwa gũtũria agenda, we nĩarute scorecard ya agenda ciake. Ithuĩ agenda citũ tũgũtwarĩra Wanjikũ na style ta ĩyo ndĩrakwĩra. Tũgathiĩ tũikare thĩ tũcenjie ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa health, ũhoro wa public debt. Nĩguo sector ciothe 10 twĩ nacio, agriculture, kaũndũ simple nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo o mũndũ akorwo na sure iria rita ya iria nĩ mbia cigana ũna. Maũndũ macio mothe rĩ, tũtikaruta manifesto ya 300 pages tũrĩa twarĩ nayo. Maũndũ macio nĩ tũmoĩ, ithuĩ twarĩ technocrats anene mũno thirikari-inĩ me haha. No ngwĩre thaa ici nĩkĩ kĩngĩkwo 1 2 3 4. Hĩndĩ maugire nyamũ nĩ ya tourism rĩ, nĩũkũririkana theme ya ngwĩciria Jamhuri Day, niĩ ndathire thimũ-inĩ yakwa, ngwĩciria ndarĩ gũkũ show, ngĩthiĩ one by one maũndũ marĩa twaugĩte megwĩkwo ũhoro wĩgiĩ tourism. Nĩguo one by one 90% not done. Nĩ story, even the policy ya tourism ti njĩke, policy ĩyo nyene. Koguo in short, ngũcokia kĩũria gĩaku rĩngĩ, tũkuoya thirikari ĩno atĩa? One, twĩna numbers, tũmobilize andũ Kenya ng'ima, kĩama to DCP na to Mount Kenya, twĩna Ikamba, twĩna acio othe, ũguo othe nĩ ũĩ, twĩna andũ mĩnji kenda thaa ici, North Eastern no tũkuoya andũ na Rift Valley. Twangeti numbers na kĩ ndĩmwĩre, nona Sifuna, nona mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ya ODM, ngoro thĩiniĩ ya Raila rĩ, andũ othe a ODM nĩ moĩ nĩ Sifuna ũcio nĩwe, tondũ aragia ũguo nginya rĩrĩa atanakua. Nĩngwĩre ũndũ ũmwe, nona Ida Odinga, nona Winnie, nona SG ũrĩa ũtũ Sifuna, nona Babu, nona Orengo, nona Anyang' Nyong'o, acio nĩo mena thakame na raia nĩ moĩ, acio nĩo megũka finally maingĩre United Opposition makarĩkĩra kũu. Na nĩ to president no ũguo rĩ, nĩkĩo arahanyũkia ona andũ matonete Raila kana nĩ mũkuũ rĩ, matakonfamĩte rĩ, Oburu nĩ atuĩkĩte party leader. Ihenya rĩrĩa Oburu aratwario per hour, ihenya rĩrĩa arathiĩ per second, mũthĩ ũcio tũnatoa kwĩmenyerera ũcio mũthĩ nĩegũthiĩ thibitarĩ, tondũ ihenya rĩrĩa aratwarirwo kuma State House, reke ngwĩre, tondũ Ruto nĩamenya atĩrĩ, andũ amwe kũmũthakĩra marĩa thirikari yakwa maume twĩ hamwe, tondũ nĩguo mabangĩte. Nĩwe ndĩrera rĩu thaa ici, nĩ hwaĩ tũranyihia, no ngũhe maũndũ mamwe toĩ mabangĩte marĩe. To hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ maugire atĩrĩrĩ, masapotire Uhuru, makĩruzi gĩtĩ nĩ association ya Uhuru, Ruto akĩmabrandi othe andũ a thirikari makĩaga gĩtĩ matarĩte. Thaa ici marenda kũrĩa maume the right time. Ayo othe ũrona akiugaga Mbadi akagũtha thirikari wage gwĩtĩkia wage wĩira. Rĩu thaa ici rĩ, marĩe president nĩ ũyũ ũguo maraheirwo deadline ya May 6 ũhiki ũkorwo wĩ mwĩke na ũgatuĩka officiated officially May 6 aramĩ no mũhaka manja ĩkorwo yekĩka. Rĩu ihenya rĩrĩa Oburu na mũiguagĩre Oburu mwamuona mũhoere ihenya rĩrĩa aratwarwo parawa, andũ arĩa aratũmĩrwo na tũthimũ ararũmĩrĩrio mzee ũcio niĩ ko ni is my father ngĩmwĩra thiĩ bed rest na thiĩ Dubai na akire kũu ta mweri ĩte tondũ ihenya rĩratwarwo ti rĩega. Rĩu rĩ nocitha rĩu ũguo ndakwĩra maũndũ mothe ĩno thirikari rĩ, ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ thikũ twetereire. As a matter of fact, Njũgũna, ithuĩ gĩkĩ gĩtĩ tũcorete tũkarĩkia, the only thing we are remaining nĩ presidential candidate, na tũtirĩ na ihenya, na ti thaa ici, na ti next year January, nĩ kĩndũ April May next year nĩguo tũgatangatha ũrĩa nũ ũkarũria. Mũgatangatha ũrĩa ũkarirũkia bendera. Atĩrĩrĩ, no atĩrĩrĩ, does that mean ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ registration ya aikia a kura nĩ ĩroneka ĩgĩkururia mũno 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 mũno, especially matũra-inĩ marĩa ũngiuga atĩ nĩmo marĩ aikia aingĩ a kura, tondũ riboti ĩrĩa twahetwo ya mũico ya October 31st 2025 yaugaga no andũ 90,000 matiakinyĩte andũ 100,000 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. You mean atĩ ona kũngĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura, arĩa maikĩtie kura 2022 majority yao maroiga matikwenda thirikari ĩno? Waria wega mũno. Ona ĩkorwo acio 6 million matigũka, mathabu marĩa ndagwĩkĩra, ithuĩ tũthiaga na mathabu, out of the 14 million arĩa maikĩtie, na arĩa mataikĩtie 8 million nao maikie, twĩna 70% arĩa mataikĩtie. Rĩu already rĩ, twĩna namba nene mũno. As a matter of fact, ngwĩre hĩndĩ ya Kibaki gwathire atĩa? Nĩ ũndũ wa fear ya Moi gwĩka Adabakabra, Uhuru acoke na KANU. Andũ maiguire guoya othe mokire hamwe ti kwenda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo threat, existential threat. Andũ marauga mama aikorwo Ruto no eke ũguo arekari arekagia andũ ta mbembe ciana ciene rĩ, yangĩcoka gwathiĩ atĩa angĩcoka? Ruto plan yake nĩ ĩno, nĩ athiĩ acenjie katiba athane ta Kagame. Ndĩrakwĩra arenda kwathana ta Museveni. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua akiuga mĩaka 20 rĩ, when I'm 90 rĩ, arerirĩria mũno ũrĩa Museveni ahana kwĩrirĩria, na nĩwe tuta wana haha haha kĩanda Tanzania, nake agatiutwo nĩ ũrĩa rĩu kaũndũ kau keho karathiĩ na mbere. Nona ũrona mũndũ akĩwici tu ndaciarirwo Uganda. I wish ndaciarirwo Uganda, ingĩthiĩ wega mũno. Rĩu akarigwo ndokire Kenya atĩa, na nĩkĩo ũrona kũnina katiba kwĩ mũninĩre wa katiba, ũrona mũninĩre ĩĩ ũguo, bunge yothe nĩ captured. Plani yake nĩ atĩ oke acenjie. Ihinda rĩu twendire gũtirĩ kiugo kiumaga kwĩ mũteti oro ũguo kĩngũhe ũhoro ĩ atĩ Njuguna mũndũ akauga atĩ mĩaka 20 maita merĩ matatũ when I'm 90 ndĩrenda kuona kĩndũ kĩna nĩ kũmũ psychologically atĩ niĩ ndirĩ gũthiĩ kũndũ ndĩrathiĩ rĩu. That is nĩkĩo ndĩrakwĩra, to save this country, Njuguna, we are so set na ũigua tũkĩaria ũrĩa tũraria haha, tũrathaka kĩndũ gĩtagwo psychological and mental war. Tũgũthaka so badly by August president akorwo etĩkĩtie nĩ mũinũku rĩu mwaka ũcio ũngĩ nĩ wa mũikũrũko. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Enda, thengio mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Mbae. Atĩrĩrĩ Enda, thirikari ĩno mũrauga na rũhĩri rwa andũ arĩa mwĩnao a mbeũ njĩthĩ, which is fair, nĩ tondũ mũndũ wothe nĩ arĩ na mweke kĩwatho wa kũ associate kana gũ support mũndũ ũrĩa angĩigua nĩwe mwagĩrĩru. Thirikari ĩno rĩ, matukũ manini mahĩtũku, kũrĩa matũra ma Kajiado, kwĩna mũndũ oragirwo na gũgĩikio tear gas na maũndũ mangĩ maingĩ. Matukũ ningĩ mathiathiu hanini, kũrĩa Wĩti Mothaya nakuo rũhĩri rwa andũ magĩitĩka gũtitimũrwo na kũrĩa Kariũmbangi ningĩ kanitha-inĩ na ningĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, andũ 120, anake anini na airĩtu, magĩte mĩoyo yao moko-inĩ ma thirikari ĩrĩa ĩrathana. No yo mũrenda ĩthurwo nĩ Akenya? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, siasa rĩ, si mĩonere mĩingĩ mũno, Njũgũna. No ũngĩkona mũndũ wothe eta mũcemanio wa siasa akoragwo strategizĩte from beginning to the to end. The end. Na nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ũndũ ũyũ ũhutie mwananchi wa kawaida. I've been in politics for a while, na no ngwĩre andũ maplanaga, magaplan nginya wenyewe kwĩhũra, Njũgũna. Oh. Innocently andũ magathi makehũra, inyuĩ mũkauga tondũ rĩu rĩ, kũngĩkorwo mũcemanio wa Kajiado ndũrarĩ na tear gas kana andũ matineng'erania kana kĩrĩ, maybe mageciria ndũgũ trend. No nginya mecirie ũrĩa kĩũndũ kĩu gĩgũkorwo relevant thĩinĩ wa mathabu mao ma siasa. Na nĩ ũndũ very bad na very shameful bũrũri-inĩ witũ wa Kenya atĩ wanasiasa, yeah? Na nda generalize othe, matiĩciragia aingĩ ũhoro wa mwananchi, matiĩciragia atĩrĩrĩ, tũngĩbanga ũndũ ũyũ ũrehe ngahĩha rĩ, hena mũndũ ũkũmia, hena mwana gũkorwo hau innocently. Matiĩciragia nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũfight naguo, all of us, government, opposition, ithuothe tũfight na ũhoro ũcio, tondũ ndakwĩra every meeting kana mũcemanio wothe wa siasa ũkoragwo ũikarĩirwo thĩ na strategy, ũkamenya ko gwĩkĩka ũũ na ũgũthira ũũ, nĩgetha makorwo na relevance kana makorwo na sympathy. That is one. Koguo rĩ, there are two sides in a coin, tũtige kũrora side ĩmwe. Atĩrĩrĩ Enda. Thikĩrĩria hanini tu, Njũgũna. Okay. There are two sides in a coin. Ndinauga atĩ thirikari, tondũ wĩra wa thirikari nĩ gũ protect mwananchi wothe, opposition ũcio wĩ hau na kĩ nayo rĩ. He ũndũ ũmwe, Njũgũna, ngwenda ũmenye, handũ hothe he mũingĩ he thirikari nĩguo. Koguo rĩ, mũthigari oneka agĩthiĩ kanitha ũthaya rĩ, agatuĩka nĩ mũtũme. Nĩguo mũthigari aga rĩ, handũ hena mũingĩ hagĩa na ngahĩha rĩ, ũgatuĩka thirikari nĩ ĩrekereirie kĩ andũ. Koguo nĩ kaũndũ gakoragwo ge karitũ kũ balance, gũ find the balance. No nĩ ngwendaga rĩrĩ ona tũtanakinya hau nyambe ngwĩre nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Mwembu anjĩra nĩ aragũthikĩrĩria na team Kawanjiko andũ a Kĩamba ũteti wa Kĩambu maranjĩra ndinaririkana kũmageithia. Onehu onehu nĩ mageithia. Ndageithia mũthuri wakwa njĩra ha wĩ cũna nginya ndũrĩ ũrangweta wĩtagwo Bamdogo ndamũgeithia ekũrĩa kwambĩra na my family harĩa othe mũrani watch arata akwa thengio mũno nĩ gũikara mũgĩtwĩroragĩra. Ngwĩre atĩrĩrĩ baeri nĩwonaga tũ bedroom stories tũrĩa twathomagĩrwo nĩgetha tũkome ũhiũhe gũcũnga ũguo nĩguo andũ opposition mareka maraikara magathomera andũ tũrũgano makauga mena mirioni 11 kura ona matikĩagĩrĩirwo nĩ gũtinda magĩka siasa magĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo metere gĩthurano tondũ nĩ aingĩru. Ngwĩre atĩrĩrĩ ithabu rĩa siasa rĩ ti rĩrĩ rĩa kũhũrana mũtwe kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra Njũgũna thaa ici gĩthurano kĩngĩkwo ũmũthĩ no wĩna regional backup thaa ici presidential candidate nyambe ngwacuia ũndũ ũmwe United Opposition gũkiuga nĩ gũkinye next year August ĩyo tũgũkorwo na timu ici okorwo ti inya andũ aya rĩ matũpreachagĩra sanity ũtheru kwagĩra no ndĩrenda ũnjonie mũndũ ũmwe wĩ opposition Njũgũna ũtarĩ wakorwo thirikari-inĩ. Kalonzo Musyoka akoretwo deputy president nĩ atwĩre kaũndũ kamwe ekire Kenya gagĩ stand out tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ Mĩcũkĩ nĩ arehire watho wa ngari. Fred Matiang'i nĩ arũgamia aige atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta Fred Matiang'i he kaũndũ ndekire Kenya ĩrĩagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndathondekire gĩthomo gĩthomo nĩkĩo kĩu ũraigua gĩkoroganĩtwo JSS anga junior nĩkĩo president thaa ici arageria gũthondeka nĩ meciria Matiang'i atigire a create ũrauga andũ maume matige gũthiĩ 8 form 4 system ndũthondekete irathi president nĩwe arakire irathi cia JSS. You don't have an exit plan wakĩra tu tondũ nĩ ũrenda gwĩka kĩũndũ no ndũrĩ na mũbango wakĩo from beginning to the end. Wamaru aroririo kĩũria kĩega mũno nĩ baraza me mũcemanio arerwo Eugene Wamaru ĩ ũkoretwo wĩ ministry wa maĩ kwa thirikari-inĩ tuonie mũberethi ũmwe warehire Western ndarĩ ũcio nĩo acio nĩo rĩu tũroka kwenderio. Atĩrĩrĩ tamba ũtige ngũrie nda do you mean atĩ minister hĩndĩ atuĩka atĩ e thĩinĩ wa thirikari rĩ tuwe kwa mũhiano ũguo agweta Eugene Wamalwa rĩ thĩinĩ wa ministry ya water rĩ do you mean atĩ ũigĩrĩrĩki wake wa mbere nĩ kwamba gũtwara maĩ kwao minister karĩ wa ndiraiga ũigĩrĩrĩki wa mbere nĩ kwamba gũtwara maĩ kwao no at the same time andũ Njũgũna nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩra gĩtĩ kĩrĩa waheo nĩ thirikari. You are a product of community. On that base mũndũ gwĩtwo Enda rĩ you mean atĩ Thika Road ĩno yakirwo ĩno tũkĩinaga Kĩbakĩ rĩ yabataire gũkorwo ĩhutĩtie Karatina yũkĩte towards na gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ ũĩ reke ngwĩre nĩgetha ĩkorwo ĩrathiĩ hihi kwao thikĩrĩria ngwĩre bara ĩyo ũrĩa ĩthiĩte rĩ ĩrorete Nyĩrĩ nĩwanyita koguo rĩ hena njĩra ya gũthiĩ Thika Road ũngĩmĩrora rĩ ĩthiaga yanjagia haha ĩthiĩte kũ direction ĩrĩkũ ĩrorete na oĩ ĩthiĩte kũ ĩthiĩte Nyĩrĩ no wega ũgwete atĩrĩrĩ tiga Nyĩrĩ rĩ ndũĩ no ĩgĩthiĩte Wajia no ĩthiĩte Wajia no rĩu rĩ at least andũ nĩ maugaga atĩ rĩrĩa twathĩnĩkaga tũkiuma Nairobi tũgĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ tũtithĩnĩkaga nĩwanyita hena ũndũ ũmwe mekaga atĩa mejivuniagĩra. Ngwĩre atĩrĩrĩ opposition aya marayendia tarĩ andũ maciarwo ũmũthĩ Kenya rĩu moroka mena nguo cia white the prophet Uhuru makiugaga nĩ ũguo rĩu Jesu nĩoka which is a lie. Ngwĩre atĩrĩrĩ aya othe ona mbai ũyũ rĩ ararĩ thirikari-inĩ ĩyo nĩ atĩ arekire njũragia andũ atĩrĩrĩ niĩ thaa ici because my leadership is development oriented angĩkorwo ti development nĩ wabĩbĩanga no president no ũtarĩ president I'm out tondũ niĩ ndĩrenda 20 years from now ngaroraga Kenya ngĩiga you know I was part of this nĩ ndĩretĩĩra wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere Kenya kana harĩa niĩ ndakũrire ngĩkora Kenya tiho ĩrĩ thaa ici ngamoria atĩrĩrĩ tondũ nake ararĩ thirikari-inĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio ũmwe tu anyitire ũguo thikĩrĩria tu hanini nĩndĩrenda tũthiĩ hau nĩndĩrenda tũthiĩ hau before we get there nĩndĩrenda tũthiĩ atĩrĩrĩ andũ aya rĩ mekĩte atĩa tondũ no tũrũranie atĩrĩrĩ ona president we rĩ nĩ atĩa ũguo ekĩte na mau mũkuonia mũingĩ mũkĩmera tuta movement ngakũria reke twambe tũtige gũkinya hau twambe tũrĩkanie na atĩrĩrĩ waiga atĩrĩrĩ ateti nĩ marĩ mũtugo wa kwĩhũra o ene ngakũria atĩrĩrĩ do you mean atĩ mũndũ ũrĩa ũroragirwo mũcemanio-inĩ wa Sifuna Aroragirwo nĩ arĩa maraũtongoragia. Reke ngwĩre, it is an accident. What do you mean? It is an accident. Atĩrĩrĩ, nĩ mabanga na rĩngĩ gwatuĩka nĩ gũkũgĩa ngahĩha kana nĩ kwagĩa na ngurubu ĩngĩ yarehe ngahĩha, in the mixture of that mũndũ agakua. Ũhoro ũrĩa waragio mũno wa ũhoro wa Gen Z na kĩrĩ Ona nĩho ngwendete. Nĩguo Tũthiĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, gũkũrehe. Arĩa igana na ũrĩa 62. Ĩĩ, nĩho ndĩrenda igana rĩa gũkũrehe 60 hau. No mũtino. Nĩhĩ nĩho ndĩrenda gũkũrehe. Ngwĩre atĩrĩrĩ, in an event ya politics ndũngĩ minus maũndũ mau metagwo accident, tondũ nake bũrũri wĩna responsibility, Njũgũna, wĩna responsibility ya gũ protect mwananchi ũyũ mũbiacara wa Nairobi, nduka yake ĩrahingwo, na ĩna responsibility ya gũ protect ũyũ ũragoma. Finding the balance nĩho hokanagĩra mũtino. Andũ makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mĩkora ĩno yũkaga nĩyo yũkaga kũiya na kĩ, anga nĩ ya kĩ. So thirikari rĩ, ndiũĩ we wĩ mũkora kana wĩ protester, peaceful protester. Koguo rĩ, hau rĩ, in the mixture of that, tondũ ningĩ thirikari ndĩgĩikara ũguo nduka ya ene ĩkĩiywo, Njũgũna, tondũ ona ũyũ ũrabunjĩrwo no kĩ? No mũkenya. No mũkenya. So wona rĩu kwagĩa na ngurubu ici igĩrĩ rĩ, mũgomo ũcio ũkaga thayũ. Mũgomo wagĩa thayũ rĩ, waga thayũ rĩ, hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo accident. Ũngĩririkana rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa Gen Z meyumĩririe enyewe hatarĩ na political pressure kana andũ a gũfund ũhoro wa siasa, the first time Gen Z meyumĩririe enyewe tu na TikTok makĩjimobilize, it was a very peaceful demonstration. Wacokire kũbandwo nũ? Wacokire rĩrĩ, ndakwĩra hingo ciothe andũ arĩa anti government kana andũ arĩa mahũraga thirikari maroraga opportunity ya kũ make sure thirikari nĩ unpopular. Koguo mũndũ aikarĩte ũguo tambaye akamenya good kamwaki gaka nĩ kega, tarĩu nĩguo arasupport Sifuna. Sifuna rũciũ arorũga ũigua akĩmũrumia haha. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe mwana siasa kana siasa iria Kenya tũthakaga. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Njũgũna, andũ aya marauga 11 million, no 11 million icio rĩ, wacirora, tondũ nĩ tũragĩkire mic testing kũrĩa mbere rĩ, na kaĩ hatirĩ ngwĩre maĩ, niĩ ndarĩ mbere, ndarĩ mbere gwetha gĩtĩ kĩa wa mũthende. I guarantee you 101% aya nĩ andũ a boardroom gwĩka mathabu, ĩ oya kĩrĩma, ĩ kĩra haha, ĩ oya Rift Valley, ĩkĩra haha. Let me tell you what always wins in politics nĩ kĩndũ gĩtagwo strategy, na nĩyo matarĩ. Number two, ngwĩre, a divided Nyanza, a divided Western, a divided Eastern, a divided Mountain, but a solid Rift Valley. Thaa ici tũgĩkũra ũguo, William Samoei Ruto, Rift Valley yaika. Okay? Nĩwe ũrauga. Nĩwe ũrauga. Koguo rĩ, President William Ruto ena kĩndũ gĩtagwo backup ya region very strong. Ũngĩrora gwitũ tarĩu tũragia na mbere rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ UDA na DP. DCP. Na DCP. No ũngĩthiĩ tarĩu gĩtĩ kĩa senator wa Rift Valley rĩ, nĩ UDA ĩrakuonia. Na gũkũ Mount Kenya kũrĩa marauga nĩkuo mũno maracommand rĩ, magacindwo nĩ kĩama gĩa President William Samoei Ruto. They should smell the coffee, they should smell the coffee. Siasa ti ũũ anga gũtinda ũkĩaria, siasa nĩ strategy, na mehenetie meciria-inĩ mao na mageciria what is happening gũkũ social media, TikTok na andũ rĩ, is what is happening on the ground. Ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Sifuna akorwo very very careful, tondũ tokorwo ĩno nĩ downfall yake, I'm telling No you. korwo nĩ hĩndĩ ararũka mũharũrũka. No hĩndĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu aumĩte mũtĩ igũrũ aikũrũkĩte ta bomb. If he's not careful, watch the people who celebrate you hĩndĩ ĩrĩa wauma gwaku, okorwo nĩ ũhikĩte, wĩrorere mũno acio makora uma kua nguo acio, tondũ tokorwo nĩwe ũgacoka. Listen, Njũgũna, tũrarĩ haha na mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i, andĩkĩtwo wĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rũraya. Hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ Kenya gũ test waters rĩ, akenya mamũgĩrire airport. Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i nginya mbae nĩguo Matiang'i akĩona nĩ ũguo rĩu niĩ ndatuĩka president. Aingĩra social media, andũ marauga round hii ni Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i. Agĩthiĩ akĩresign wĩra. The same people mamũcelebrate airport, agĩikara rĩ mũno nene mũno, gĩthiĩ gĩkorwo talk of politics. Thaa ici ararĩ na Ikuru andũ magana mau 3 matinakinya. Marahanaga arĩa a ũrĩa a mũrũ wa nyina na baba. Reke tume hau, tume hau, Njũgũna, tũke kwa mũndũ, kwĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Oroba. Gloria wa kĩama kĩa ndĩrona rĩu maratinda magĩbuatana na andũ a DCP. Gloria rĩ aingĩra TikTok auga, "You know, I want to challenge the government, thirikari ĩrĩa mũhete gĩtĩ." Ah, Gen Z na andũ a social media mendaga ũguo. Yes, sema one time, toka kwa hiyo serikali. Ndamuonire anyitĩtwo haha parliament, guoko kũgũrũ kũmwe kwĩ ngari igũrũ, mũtumia mũtwe wĩ thĩ. He Gen Z weyumĩririe. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũmenyaga Gloria ũkĩrire atĩa na akomire atĩa. Tũkiuma hau tũgĩũka he mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua uma thirikari-inĩ wiki cia mbere igĩrĩ ithatũ rĩ, athimũraga andũ magoka, auga tupatane hehe. Thaa ici maramobilize, mararĩ handũ maumĩre nĩgetha moneke marĩ o relevant. Oh, nĩ mararĩ Nĩ handũ. Mararĩ handũ nĩgetha maumĩre. Tume hau tũke rĩu he mũndũ wĩtagwo Kĩbaso Morara. Kĩbaso Morara ahenirio nĩ social media kana mwaki wa social media nginya akĩona we mwenyewe rĩu no ĩgane gũtuĩka arũgame gĩtĩ kĩa president. Kũhenio nĩ kĩndũ gĩtagwo social media. Kĩbaso Morara arũgama ũguo akauga diaries, amĩtaga Vampire Diaries. Andũ rĩ, so TikTok rĩ, magakinya 200,000 makĩmwĩrorera, makamũcangĩra. The same people thaa ici nĩo matendaga kuona Kĩbaso Morara. Machochire ka Samuel makĩmwĩra, "Eh, thiĩ go go go." Hĩndĩ ĩrĩa ka Samuel eng'eragio nĩ thigari, Ngai nĩwe wahonokiri ka Samuel, agĩetha exit plan, akĩingĩra ODM. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa? When you are up there in a period of 2 years, tuonete political giants magoka makagwa, magoka makagwa. Be very very careful. Ndagĩtarĩ, Number two, ona nĩ tũkiuge cimu atĩrĩrĩ, Sifuna ndagagĩkorwo mwena wa President William Ruto, no ndĩrenda gũkũria atĩ Njũgũna, Sifuna agakorwo mwena wa United Opposition ya DCP? The Kĩũria kĩega. possibility is almost 0%. Koguo nĩ Why gũkorwo is it so? It is almost 0%. Why is it? Tondũ andũ arĩa Sifuna akomandaga as per now, tondũ politics they narrow down to tribe. Andũ arĩa Sifuna egũkorwo agĩcommand na nĩ gũka nĩ ũkuona ũrĩa kwĩyatũra we nĩ kĩndũ gĩtagwo Luya, half of Luya, half of Luya rĩ. The other half will be with The other half nĩ kuoywo nĩ andũ ta Mudavadi na Eugene. Eh, nawe Eugene akĩrĩ o kũu. Ati Eugene, speaker Wetangula. Eh, nawe. Eugene ndarĩ kure nacio. Rĩu ũcio no wauga kũihũria andũ hau moneke me metha-inĩ. Nyamũ ada Sifuna, andũ arĩa komandaga rĩ, listen to them very well. They are clear, the message is clear. They don't want to go to DCP. Na hĩndĩ ĩrĩa Sifuna akauma ũguo anyitane na DCP, that will be the end of him. But nĩ arabatara kũnyitana na DCP. Nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, arega kũnyitana na DCP rĩ, maform presidential candidate rĩ, na why are you Tareke twĩkĩre scenario ya atĩrĩrĩ, nĩgetha hatherathere wegega. In the event atĩ ndaranyita mbaru the president, akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa the United Opposition without really gũtuĩka atĩ we nĩ atuĩka mũmemba wa DCP rĩ, there is harm. There is a very big harm in his political career. Oh, 'Cause is let it? me tell you, politics, you must, and I repeat, you must have a regional backup. You must have a regional backup. Yes. Porũgame ũguo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ngwĩra hanini nĩguo tũrĩkie Eddie. hacifuna Mubaruya rĩ, gwa settle down when all is said and done na pressure ya social media yathira na everything ĩ cool down rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kaigĩrwo Mudavadi haha rĩ, na Speaker Wetangula rĩ, na Sifuna rĩ, who will get the higher percentage? Well, political analyst marauga atĩrĩrĩ, Mudavadi na Speaker Wetangula used cartilage, atĩ o erĩ nĩ atuĩkangu, matirĩ na value rĩu mangĩongerera thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Kĩbaluya. That is what ataaramu marauga. Ndingĩenda kwaria handũ-inĩ ha Baluya, ndingĩenda gũcokia kĩũria kĩu handũ-inĩ ha Baluya, but let us leave it at this. Niĩ no ngwĩre atĩrĩ, tondũ ndanakorwo kwa Atĩ Baluya. Sifuna, Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Speaker, well, of course Wetangula, Speaker, na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, othe atatũ rĩ, Papa wa Roma ndiũĩ kana nĩ arĩ mũndũ ũmũthikagĩrĩria Speaker. Ũngĩenda kũmenya nĩ ũngĩenda Ndiũĩ, kũmenya ndiũĩ nĩ really, arĩrĩ but ũngĩenda kũmenya nĩ arĩrĩ, nĩ athurĩtwo na mũndũ wanarũgama gĩtĩ agathurwo ti mũkĩgu ũguo, nĩ arĩ kaũndũ oĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya last election Mũndũ wothe rĩ, he mũthure mũndũ mũndũ wĩtagwo wothe, atĩrĩrĩ, tamba ũtige hau, mũndũ wothe mũthure, atakĩrĩ andũ othe mathurĩtwo ona gũkũ gwitũ Kiambu mathurĩtwo nĩ ũndũ wao, na majority mathuragwo nĩ ũndũ wa kĩama. Reke Ekwa ngwĩre. gũkũ athuragwo nĩ mbĩri cia kĩama. Ũhotete Njũgũna. Ũhotete gũfight ũkamba ũkona tigiti ũcio wa kĩama rĩ, ndũrĩ nyenje. Reke ngwĩre, nyenje nyenje mũndũ ũrabaiti akona tigiti wa kĩama rĩ, ona assume mathurwo nĩ ũndũ wa kĩama, no gũbaiti we mwenyewe personally, kĩama kĩrĩa popular ta rĩu UD ũguo yarĩ popular, ũka make sure nĩ warirũkia tigiti ũrĩ o kaũndũ ũĩ. Ũrĩ o kaũndũ Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũĩ, ndarĩ sorry to say, gũcokia ndindaga ciaca cia nakũu thutha, no niĩ nĩ ndathire gwĩka ciaca cia mũndũ ũyũ deputy leader wa DCP wĩtagwo tagwo atĩ ũyũ script writer, ũyũ ũthondekaga script na akamahũrithia na tear gas, ũyũ Mũtheneta. Mũtheneta. Cleophas Malala. Reke ngwĩre, ithuĩ tũgĩkinya kũu taugaga Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Papa wa Roma, speaker. Gũtirĩ ũndũ moĩ antiri ũkinye ground ukore acio wonaga makĩũra thimũ patanisho, sisi tunajua tu mtafati, mimi kama si mtafati hakuna kitu naniambia. We were surprised twagũthirwo 10 nil, tũinũkire tũcoketie o maũndũ mau ma social media, ĩ watu wataki speaker sijui kĩ, twagũthirwo 10 nil. Atĩ thengio, thengio mũndũ ũgwĩtwo Eda, na nĩ ndĩraigua kũngĩ ũgĩcira wega mũno atĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae. Yani, Do you not- wahenda kahinda kau nginya oigua nĩ yaja gũkũgucĩrĩria. Tamba ũtige ndagĩtarĩ, ngũrie, do you not smell the coffee? Rĩu Ĩ na ti itherũ mũrahotirwo atĩa? Mbere. Nĩ wa mũthende na inyuĩ ũkware. Reke ndĩmwĩre ũrĩa President Ruto arekire Mbere kũndũ North. gwĩtagwo Mbere North na Marava, it is the worst he could ever do. What do you mean? Nyambe ngũtarĩrie, that is the worst he could ever do ever. No gũgũthi kuoya reke squad yothe ya Ruiru, ũkoya andũ 500, ũkoya andũ 1,000, ũkamobilize andũ kuma Naikuru, kuma Murang'a, kuma Githurai, borithi ciarĩ 600, kũgũraga kura ĩmwe 5,000. That is the worst he can ever do. Ti tene ndakũria tũtirauga ũhoro wa 27 ĩti next year, githĩ gũtiakona ituo 44,000 nĩguo kĩrĩa rĩ Ruko athire agĩkora andũ othe nĩ a mbere maria kĩmbere, Tamba ũtige ngũrie, akĩmaingata. ndagĩtarĩ. Tamba ũtige ngũrie, ndagĩtarĩ. Agĩkua ithandũkũ ritararĩ na mũgongo akĩũra narĩo. Rĩu ngũria Ũndũ ũcio wĩna rĩo hĩndĩ ĩyo. Ndũtige, ndũhorere. Ngũria atĩrĩrĩ, next year rĩ, kĩrathi kĩmwe gĩ polling center kĩmwe rĩ gĩakona ma MCA 10, uga ĩ o mũndũ na agent wake. Nĩguo. Nĩ tũthiĩ bunge, nĩ tũthiĩ senator, nĩ tũthiĩ women rep, nĩ tũthiĩ president, andũ ma agent atheri makorwo hana gĩtheri hau ta andũ ta 30, nĩ hagoka karũkũ kamwe okay, kana mũndũ anjie kuga atĩrĩrĩ, mimi sijui kupiga kura, nisaidiwe, akeragwo amba ũcoke wamenya nĩ ũrenda gũthura rĩ, nĩ ũgũka, tondũ the plan was this, kwarĩ tuka MCA nĩguo andũ moka mauga mũndũ mũgima tawe thoni theri ohoka kuga atĩrĩrĩ atĩ ndiũĩ gũthura gũikia kura ĩ nĩ ndeithio, agent agoka mageka andũ ta 10 na 20 nĩ hamwe ũguo. Haya, weka ũguo rĩ, njarĩ 5,000 twĩ hamwe. Haya, rũcinĩ rũu rĩ, mĩtu ĩkaheanwo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ matarĩ register magĩikia kura, ũrona nobody without with the violence, wizi wa kimabavu. Ngwĩre, that is the worst you could have do. No he kaũndũ tũreka, thikĩrĩria, we lost the political battle legal. Reke ngwĩre, cira ũrĩa wĩ hau wa Karisi Embu, horera kahora. Nĩguo rĩrĩ twambe tuonie atĩ they might have lost with, they have gone ahead makĩiya na magĩtangathwo tũgũka rigo nĩguo icio ciothe rĩ nĩcio tũrathiĩ through by one by one, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, icio iria ciothe tũronire, tondũ he cannot do it, he cannot do it even worse. Nyamũ ĩrĩa nene atũmĩrire nĩ Smartmatic. One of the reasons why Wetangula atangĩhutio ona ndangĩdissolve kĩama ti ta Musalia, tondũ nĩwe mwene Smartmatic, nĩwe wamĩrehire Kenya. Kĩũndũ kĩu gĩothe kĩa Chebukati, it is there, na nĩkĩo tũraugire Smartmatic nĩ tũĩ kĩrĩa kĩratũmĩrirwo na nĩ tũĩ kĩrĩa abangĩte. Hinya woke wothe wa president araongoreria IEBC ĩno ũronire na nyamũ ĩretwo Smartmatic, technology ĩrĩa yongagĩrĩra tũkura tũigana ũna, he tũkura we tuongagĩrĩrwo hau. Njũria tũ twakĩrĩ ku twĩ hamwe. Majani arathire, Smartmatic is the next. Twenda tũ occupy IEBC, Smartmatic yehere, tũkorwo na system njerũ ĩrĩa atĩ kura waikia njuo. Na reke ngwĩre, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ kura, nĩ ithuĩ kĩ aya, gũtirĩ kura ona ĩmwe Ruto aire 2022, gũtirĩ kura ona ĩmwe Ruto agũrire. Thaa ici arĩa tũrĩ na tũhĩra tũtũ aronio gũkũ ũguo twakũmũrũmũra indo ciene rĩ, atĩ rĩu wĩna mbia cia kũgũra kura mirioni arĩhe andũ nĩguo ahote. Mũcemanio wothe wona President Ruto athiaga ũkorwo wĩ properly mobilized. Mount Kenya ndĩrĩ itherũ, nĩ yameria birioni ta 3 so far, ĩmeretie birioni icio cia mbere hĩndĩ yathiũrũkire o constituency yaheirwo 10 million, icio nĩ 66, ongerera logistics birioni ĩkĩnyua maĩ, economic empowerment birioni ĩngĩ. Ma MP maya mothe wona mathiĩ harĩa State House o weekend nĩ magũthagwo mbeca. Be ona akinyire handũ aranoga arauga rĩu rĩ kama ni hivyo nĩkĩronire arathire Luo Nyanza tondũ arerire andũ aya a Icũng'wa na ũrĩa atĩrĩrĩ na andũ aya aitũ aya kwa ĩno yake ya kĩrĩma. I don't see the value tondũ president nĩ etĩkĩtie mũno opinion poll. Rĩu atũmagĩra mbia mweri wiki igĩrĩ ciathira agatũma opinion poll kamwĩra nĩ gwathũka ningĩ makĩria arathiĩ amera nĩ ndikwenda, let me go to look for other people. Nĩkĩo arathire areranĩra gĩtĩ. No atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ onawe mũndũ gwĩtwo Mbae na DCP kĩũria gĩakwa na kĩrũgamĩte o atĩrĩrĩ harĩa ha Smell the Coffee harĩa tũkoragwo nĩ enda we na rũhĩri rũgima rwa DCP rĩ inyuĩ mwaremirwo tukũrira kura cianyu citikaiywo mbere nothi kamwarĩ kũ mũkwaga gũgekwo ũguo ningĩ mũcoke rĩngĩ tũconoke. Hekire ũguo ĩ ngwĩre ũndũ ũmwe ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ gwĩtwo Njũgũna ndeithia hau rĩmwe rĩ nĩ ũroraga mbara ũkamba ũkona atĩrĩrĩ let me see the evil that can be done by this very powerful person. Ke tuambe tuone the evil. Tuone kuria angĩturukia. Reke tuone kuria how far it can go. It's not a matter of life and death. Tika twĩ hamwe. It is not a matter of life and death. Ngũrie. Maraba rĩ. Githĩ Panyako tũkũragũragwo. Atakĩtwo hoteli-inĩ yake orire na nduthi. Mena mũtumia wake. In short nĩ mamwĩte nginya kũmũraga. Andũ maikirie kura Maraba completely. Ciagarũranagio ũguo. Iria ũyũ oya wizi ya kutumia kimambavu. Ũrĩa oya cikaiywo ici ingĩ. Sometimes what you do. Ngwĩre. Ĩndia kwĩra maũndũ marĩa mothe mekirwo kũrĩa ũguo auga akina arũkũ gũtonya nyamũ kũiya baroti tondũ peti ĩnona peti tondũ tũngĩ peti twagwĩka ũtangĩcokera rĩu tũrakĩmerire atĩrĩrĩ eterai ituo 44,000 rĩ ũkai mwĩke ũguo try this at home ũkai next year polling center nyamũ constituency 290 rĩ na mawodi ciothe 1450 rĩ ituo ciothe rĩ o kũrĩ kwĩna candidate atano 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 rĩ ũkawanja kwĩugithia hau atĩ ndũĩ gũcagũra atĩ ndũĩ gũikia kura ĩ ũteithio ũgathiĩ nja ũkokera ũcokera raini wamenya rĩ number 2 atĩ mũndũ ine atĩ mũndũ oke hau atĩ oke anjie kũharasi agent marĩ atatũ nothe marĩ a mbere makĩhũrwo makobi na hĩndĩ ĩyo gwĩkĩrĩtwo barka nginya reke squad ya Ruiru. Can you imagine? Aya GSU mari ku I was there. No, you're not there. Oh. Sabo tiga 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 tiga. Atiriri ndu. Rehe ne tuonie evidence. Ni ndi nayo. Ndi mbere. Ni arutu tuonie. Tutie gucoka hau. Githĩ matigo ni macindire. She should not be emotional. Ĩma tuge MP wao ni apicirwo. Ni mahorere kahora. Ndamwĩra atiriri mwaka ũyũ ihenya rĩ tũrathiĩ nĩ bunda mũteremuko. Andũ matikũinaina. Njuguna njitĩrĩrie interject. Rũgama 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 enda. Rũgama enda. Aca rũgama reke arĩkie. Mwaka ũyũ nĩ ihenya rĩrĩa ũtarĩ wona. Ĩma tuge nĩ macindire. They should not be emotional. Ni marelax kahora. Two things. We are going to win the court in case, the case in court. Muthenya farigici ni manjie kuga ona uria kuri thie ri ukigwa broga State House senior muno na ni umui ndimwita director tu ni broga, you know, just a mere broga aja kwandika hau ukona ni arabuata case iriku. They know what they ndamberia atiri relax ni muratekire over no still ni muramenyire what you are capable of doing. The issue of IBC twina technical team turathondekire. Okay, I sit in that team ira from United Opposition tukung'ethana na ki IBC twina issue 26 one by one cia kumikishua twaribariba process yothe ya IBC ati kura ciaikio haria ciathi ciatangathwo constituency level cia president it is final. Kaundu gaka ka drama ati wiki igĩrĩ ati nyamũ ciũke Bomas rĩ nĩ tũrĩa gwathire agogora nĩ matũmĩtwo mathi makamoderate makiuga nĩ gũthiĩ kĩ rerun. We will make sure nyamũ ciatangathwo o ũrĩa twekire 2022. Niĩ ndarĩ na Ikuru tũkĩrogota nyamũ ituo 2400 tũgĩtũma form 34A Itumbi atangathire 3:30 nĩ ndirikanaga nginya ũmũthĩ 3:30 am agĩka mathabu tondũ nĩ mathabu of addition or just add form 34A ciothe cia Kenya ng'ima na kure figure ĩrĩa twarĩire hĩndĩ ĩyo nĩyo yatangathirwo nĩ Chebukati 2 weeks later. So twakiuga atĩrĩrĩ tũgeka the same mathematics he kaũndũ tũranotice he kaũndũ tũranoticire tallying center itũ ikoya nyamũ real time na tũtangathe na tũthonge na mbere rĩu rĩ ĩkĩreria ngwĩre Kenya mbe ngũhe ũhoro andũ aya othe nona andũ aya kwanza a rũthiomi rwitũ marũmĩrĩra Ruto Nĩ ta andũ arĩa marĩ ho hĩndĩ ya Moi nĩ 2002 maikarĩte hau metĩkĩtie Moi ena magic, ona Kibaki amũhotete rĩ, ena magic ĩ na ekũhotana gĩthura atĩ Ruto he kaũndũ o ĩ ka magic kangĩ hau ũguo. Ngwĩre ũndũ ũmwe nĩguo Moi, by the way rĩ, mahenetio othe ma MP mao othe ũrona makĩmũbuata na arĩa mekũrigia nake finally, hena angĩ mekuma arĩa mekũrigia nake mehenetie he ka magic ageka. Ngwĩre ũndũ ũmwe, ithurano tũgathiĩ tũtare tũtangathe harĩa mbere na ngĩkwĩre haha gap nĩ between 5 million to 6 million. Gap tũrenda njega ti ici cia 100,000 atĩ 200,000 icio nĩcio ciagwo. That is what we are planning to do. Ngwĩre ũndũ ũmwe, and it is na nĩ next year. No atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ onawe ona ũndũ ũrĩ oho niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, civilized societies andũ arĩa maumũkanĩte wega kĩmawoni kĩmĩikarĩre na atĩa rĩ, nyonaga magĩka atĩrĩrĩ, niĩ ndiranyita mbaru thirikari ĩno, ndĩ kwa mũhiano mũndũ ũgwĩtwo Methu, reke ndĩmũhũthĩre tu tondũ nĩ mũrata witũ, niĩ ndĩ Methu tondũ ndiranyita mbaru thirikari ĩno rĩ, an honorable thing that I can do nĩ kũ resign kuma kĩama kĩu na kũ resign kuma gĩturwa gĩakwa kũgĩe na by election hotane rĩu na kĩama kĩrĩa ndĩranyita mbaru. Maraga kuma nĩkĩ? Ngũcokerie kĩũria kĩu. One, to mũhaka mũndũ aume. Tũraire nĩ aumire rĩ, to mũhaka mũndũ aume. Niĩ ndarĩ mũthure na Jubilee ta MCA. Nĩguo? Na niĩ ndiaumire, na andũ matiaumire. We just went to UDA. Rĩu koguo kĩũndũ gĩkĩ andũ matinda makiuga rĩ, ngũrie. Rĩu ndĩrakwĩra purely from a political perspective, kũnyitithania na leadership na ethics. Rĩu ũrauga tondũ it's an issue of ethics. Atĩrĩrĩ, Methu ndaugĩte atĩ ndacagũrirwo na UDA. Gũtirĩ handũ acoete affidavit agakana atĩ nĩ acagũrirwo na UDA. Legally he was elected on UDA. No akauga atĩrĩrĩ, ena rũtha rwa gũcagũra kana nĩ akarũgama na UDA 2027. Tũnyitanĩre, those are two different things. Ũrĩa ethically speaking, ndagĩtarĩ Mbae, yes, ethically speaking, turauga atĩrĩrĩ, you do not agree na maũndũ marĩa kĩama kĩu kĩreka, marĩa gĩbangĩte na ũrĩa ũragĩtongoria. Why not exit? In terms of ethics, let's set everything else aside. Ngũrie atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ example ya Jubilee. Tũcoke na hau thutha. Ruto rĩ, nĩguo acagũrĩtwo na Jubilee. Ndacagũrĩtwo. No, he was elected. It was a joint ticket. It was a joint ticket. Yes. He was elected under Jubilee ticket. Mena President Uhuru. Nĩguo. Na mbunge acio othe me hau ũrauga othe rĩ, marĩ a Jubilee, no the magi ex we twakire gũkũ nawe mathiũka gũkũ metangatanga, no the maki expose the ideals of UDA. Nĩguo cira nĩ ũcio ta wa mũru ti andũ ti kũhinyĩria Methu ĩ tondũ mekuo thaa ici. It happened. Ruto was a member of Jubilee na athire nginya the last minute agi switch the last minute akirũgama na UDA. So please turenda kuga atĩrĩrĩ, tũtige gũcoka hau, tuga atĩrĩrĩ wĩna rũtha rwa kũ decide kana next time nĩ ũkarũgama na kĩama kĩrĩa wĩna kĩo. It's a matter of deciding. Andũ matie kũhinyĩrĩria kau tũ kaũndũ kanene tũrũrĩrĩ ngũrie atĩ rĩu ũkorwo wĩ thirikari-inĩ ũcoke yes na wĩna mũcara ũcoke wone atĩ ndĩrateithia raia na wone atĩ thirikari ĩyo rĩ ndĩgateithia andũ ũcoke uge atĩrĩrĩ tondũ ndĩ thirikari-inĩ ngũikara nginya mũico ĩ tondũ ndĩna contract ĩrathiĩ nginya 2027. Ũguo nĩguo ĩrageria kũnjũria. I have a right, niĩ ndĩ consultant na ũthikĩrĩrie wega. Public Service Commission magĩikara thĩ Njũgũna mauge atĩ Dr. Peter Mbae nĩwe tũrahe marũa acio nĩ andũ agima makarũa maratathi makona ndĩna wĩigĩrĩrĩku wa gũtuĩka head of government delivery service. Ti andũ aingĩ marĩ mũno gũkũ Kenya ĩno, nĩ andũ anini mũno a ũrĩa a Nzioka na Wakahiũ na andũ angĩ ta erĩ kana atatũ. So ũraheo tondũ nĩ monete wĩna wĩigĩrĩrĩku wa kũruta wĩra ũrĩkũ. Rĩu rĩ ngũria ũndũ ũmwe, niĩ ndĩ consultant athiaga handũ ĩ mũkarĩkanĩra ũrĩa ekũruta, wona andũ arĩa ũrateithia matirenda rĩ gũteithio rĩ, you just exit. Tondũ rĩu niĩ ndũngĩnjĩra atĩ njũke haha kũ defend SHA atĩ rĩu ũrĩnjĩtaga haha ngũgũre housing levy njega na nyũmba iria Uhuru akĩte nĩcio cirahakwo rangi haha tũtindage haha tũgĩthiũrũrũka. Rĩu niĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra, we did what we did, nĩ twateithirie ũrĩa twageririe gũteithia gũkĩrema, na nĩkĩo twaugire atĩ tũtingĩhenia andũ aitũ, tũtingĩhenia raia, na andũ aya nĩ ogĩ mũno, nĩ mareyonera makona maya nĩ maheni, nĩ kũhenio marahenio. Rĩu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiathuranire tũke tũingatane, tũke twanjie gwĩka drama, twanjie kũiya, twanjie kũraga ciana. Twacagũrĩte thirikari ĩno nĩguo ĩteithie Wanjikũ genuinely. Yarema rĩ, nĩ ta Mbae rĩ, ndingĩtũra nyuaga kaũkĩ ngari igĩrĩ cia thirikari na carpet ya rendi, no andũ arĩa ma courtesy, wĩra ũcio ndarĩ courtesy nĩ ũndũ wa andũ a Naikuru kwa mũhano arĩa manjũĩ na makiuga nĩ tũgũthura tondũ no atwĩra tũthure Ruto. I was one of the campaigners. Rĩu kũngĩthigithana Njũgũna rĩ, njoke njikarage hau njoke na gĩcicio nyambatĩtie rĩ, Tondũ ndirenda kũmera ma nĩ marona nĩ gũthũkanire no niĩ ndĩrĩ kĩ ndĩ thĩinĩ wa thirikari. Reke twarie ũhoro wa ma. Andũ gũkũ nĩ taimu marabid nĩ marũni mararĩha. Andũ arĩa megũcomoka thirikari gũgĩkinya August we ndũgwĩtĩkia tondũ ndũĩ marĩũka haha o mũndũ auma we ũgakorwo na show oka kauga ũrĩa ũthiĩte maũndũ marĩa ũkũigua nĩ mũkauga Mbaeri arĩ ta John the Baptist. Andũ arĩa megũka maumĩte thirikari ĩno yothe tĩ hamwe ũguo. Aya arĩa angĩ anini nĩ ta kĩũra kĩũra ũngĩenda gũkĩũraga rĩ temperature yao ĩcenjagia na environment. Rĩu kĩũra rĩ ũkĩige thaburia-inĩ kĩna maĩ mahehu wĩkĩre mwaki kĩũra gĩkuaga very easily gĩtisensaga atĩ kwĩna ũrugarĩ gĩthiaga gĩgĩcenjagia na temperature yake. Kwĩna andũ me maĩ-inĩ thaa ici acio nĩ ambunge arĩa mara maĩ mau nĩmo maretwo thirikari ĩno rĩu ĩno ĩ haha thaa ici kĩũra. Kwĩna amwe megũthiĩ ũguo mwaigua mehenetie macure mathire gwĩkinya next year maremwo nĩ kuma thirikari tondũ korwo kĩũra nĩ kĩmenyaga maĩ ma nĩ gũtherũka nĩ kĩngĩrũgaga. Ũraigua rwĩmbo rwĩtagwo kĩũra rũga. Rĩu mũndũ athiaga agacora no rĩu rĩ aya rĩ megũthiĩ ta kupe ĩrĩa ĩkuaga na ng'ombe mekamĩirie ũguo nĩ twa tũbĩa tũrĩa mararĩa gũtiagaga ũguo. Ngũrĩkia na kuo Njũgũna nĩguo tũrera andũ aitũ atĩrĩrĩ tikĩriai Njũgũna mathĩna marĩa twarĩ namo 22 nĩ merĩ. Ruto akĩmenya Gĩkũyũ gĩkĩ ma no mũkanjorere. Heka video aiguaga akiuga atĩrĩrĩ inyuĩ ti inyuĩ mũna thĩna na Gĩkũyũ gũtũkĩra no mũndũ ekaga ũguo agakira akamba akoya thirikari woya thirikari rĩ nĩ ĩgagũteithia kũndũ na Gĩkũyũ thikĩrĩria akĩmenya ma niĩ ngwĩka ũguo ĩ na Uhuru amenyire maũndũ maya. Ruto acorie 2013 akĩmenya asupport Uhuru 2013 2017 akiwin sympathy ya Gĩkũyũ akĩmenya inyuĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũkathura nĩguo rĩu ngamũ nĩahokaga akĩamba akĩmenya mũgũka mũtarĩ na kĩama. Number 2 nĩguo agĩcoka akĩgũra ma MP mothe na atongoria othe kuma 2017 norikana akĩmanage nominations. Rĩu mistake ya mbere twekire nĩ gwĩtwara na kĩama ta Kalonzo na andũ arĩa angĩ na ANC othe mokire na kĩama nginya gapa ka mũndũ ũmwe Kingi okire na gakama ka mũndũ ũyũ we nĩũiguĩte he mũndũ wacaũrĩtwo na pa Kenya ng'ima tiga Kingi we mwene na Mutua magĩũka na ciama no kwaria tũraria. Rĩu rĩ thikĩrĩria mistake number 1 tũramĩcoti na rĩrĩ na DCP. Mistake number 2 twekire atongoria arĩa twathurire na UDA korwo marĩ ega mangĩathire State House kawainĩ gaka mere mũnene onokorwo twahĩtania na Gachagua rĩ ndĩrarĩ icio ya kũmũruta othe manyite hamwe no hĩndĩ ĩrĩa monie Gachagua nĩ aranja gũcinwo othe makiuga rehe ngũ. In short we have a problem with the leadership. Tũgege tũtũ twitũ rĩ nĩ kamũndũ kagũthwo milioni 5 kena thogora. Ngũria atĩrĩrĩ Njũgũna ndikwenda kwaria mũno tũtibata kwĩgana wandora ũguo niĩ rĩ thomete mĩaka 21 kuma nursery nĩ ndatarire ĩrĩa ndathomire yothe ngĩka degree ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ũcoke ũnjie nĩ ũkũhe ngiri 50 milioni 50 niĩ kana igana my value yakwa nĩ ũkũririkana ũhoro wa Soraidam ndarĩ MCA ndareheirwo mbeca ũguo ngĩciona maitho 5 million ngĩmĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ ĩkai ũguo ĩ andũ 400 rĩ thiĩ mongerere mbeca tũgaĩre andũ aya ciatigara rĩ no mwĩke atĩa because I have a price niĩ ndũngĩũka ũhe bei ya mbeca. I am bigger than all that. Kĩũria nĩ gĩkĩ andũ maragũthirwo milioni 2 2 2 3 3 maseneta milioni 10 a kĩrĩma thaa ici thĩna ũrĩa twĩ naguo mareke ngwĩre niĩ hĩndĩ wona ngĩaria na passion nĩ kũ imagine korwo tu nĩ tũramanĩjire gwĩka 40% ya maũndũ marĩa twabangĩte. What happened now nĩ ũndũ wa thirikari itũ kũmomorwo andũ aitũ makĩrutĩte cia ciamani Gachagua areherio resources no tonga ũrĩa ũngĩcokete kĩrĩma ũngĩrĩ mũnene mũno. It was intentional wothe ũrathiĩ na gũkũ ũrathiĩ na gũkũ iria-inĩ ũgĩtwara kũrĩa kũngĩ kũrĩa president arenda kura. Ithuĩ tũrĩ athiru nĩ ĩyo nĩyo opinion ndĩ nayo. Ithuĩ tũtingĩgũrĩka andũ amwe ta ithuĩ nĩkĩo nguga atĩrĩ tũrenda atongoria ũthikĩrĩria haha rĩu twĩna kĩama ĩ it's not enough. We want leaders tondũ ndĩkĩna kuga ũguo Njũgũna 2027 next year no tuone president kana twage ĩtũtirĩ hwa mũgĩkũyũ ĩtũtirĩ ũtukũ ĩti hwainĩ no tuone deputy kana twage kĩrĩa gĩgatũteithia na please thikĩrĩria tondũ rĩrĩ Njũgũna hĩndĩ andũ angĩ mathiaga university gwĩka veterinary na warimũ rĩ na maũndũ maya mangĩ mothe niĩ ndathire mĩaka ĩna ngĩrĩha bithi gwĩka ũteti na ũtongoria politics and government. Ndamwĩra kĩrĩa kamũteithia mũgĩkũyũ ma ũthikĩrĩrie ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Mbae mama nĩ quality ya senator women rep MP governor ũrĩa mamũgacagũra next year tondũ mbara itũ ti thiru ona tũngĩthiĩ united opposition tũcagũre ma president macio tũrahe mũgĩkũyũ ti hĩndĩ endwo mũgĩkũyũ arĩ ona thĩna waku wa gwĩtigĩrwo kĩrĩa gĩgatũteithia nĩ tũkuona seneta ta Mbae kwa mũhano kuma Naikuru ngamenya niĩ kũngũra ndũngĩngũra thĩna ũrĩa nyonete na maũndũ marĩa ndĩyoneire niĩ rĩ I value more ũrĩa andũ makaugaga Mbae one when I'm not there Niĩ wakona macenta 10 na kĩndũ ma MP mũndũ ũcio one ena capacity ya gũteithia tondũ ningĩ rĩ no agĩcagũrwo mũndũ atĩ nĩ ũndũ wa ena DCP no ndacikania nginya A kana 2 A na B ndoĩ nĩ ndũ ndarĩ na copy ona ndangĩthoma budget ũtukũ. Rĩu ũcio tũtirenda, twenda mũndũ ena capacity ya gũteithia kwao no ena capacity ya kũrũgama na rũrĩrĩ atanathi gũtuĩka national na East Africa. Maũndũ merĩ, capacity ya gũteithia kwao ukorwo nĩ mũmbunge nĩ MCA nĩ governor nĩ understand nĩ kĩ ũreka tũgũtinda hau ũkĩriaria hau ũgutikĩrwo ũracika hau no gũtirĩ ũkĩriaria nĩ ũgũthumbũra andũ a Ngai. Ũcio ũngĩ ũkona capacity ya rũrĩrĩ acio nĩ andũ tũrauga nĩkĩo tũrauga atĩ tũma kĩndũ kĩa DCP is about consciousness ya mũgĩkũyũ. Ũkai tũrũgame hamwe tũkona kĩndũ kĩmwe ti ũhoro wa ciama 50 kũu ngũrie itĩ citũ nĩ 100 iria tũrenda kuma kĩrĩma itĩ citũ 100 rĩ hakona ciama 10 o kama rĩ kena mbunge 10 angĩtwendi rĩu nĩ mwathira tondũ mũtigakomũkĩria na rũthiomi rũrũ. Ũkai mũkorwo mũrĩ andũ strong tũkũbomu thirikari tũtirĩ tũke twanjie kwaria ta rũrĩrĩ ta gĩkũyũ tũnyitane na ikamba tũthondeke rĩu thirikari nene coke tũthiĩ tũteithie Wanjikũ. That is the way to go. Njuguna ngwĩciria ndagũtarĩria kaũndũ kega. Nĩ weka wega, thengiũ mũno ndagĩtarĩ Mbae. Ona nĩ ndaigua mũndũ yandĩkithagia atĩa ta mũmemba wa DCP. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mbae. Nĩ weka as a matter of fact no wageria rĩrĩ gũthathaũra ũrĩa ũrenda kuga na ũrĩa kĩama kĩanyu kĩroiga na ũrĩa mũrauga, which is very good na nĩ kaũndũ karatũkenia mũno. Atĩrĩ enda tũkĩrĩkia thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno members of parliament nĩ manahũyũka gũkũ agũkũ kĩrĩma-inĩ mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩu mũrendia makoiga atĩ ĩyo document tũtiamĩthomire gĩkĩ kĩna twacainire tũtathomete finance bill ĩrĩa ĩroragire ciana ĩrarora kũnina bũrũri ũyũ nĩ mahĩtũkia matathomete. Ing'aurũ cia mũhĩrĩga ũcio nĩcio mũrakwĩra mũkiugaga atĩ tũcithure rita rĩngĩ andũ ona mataramenya ĩyo ĩrerwo nĩ Mbae na B. Tigana Mbae Mbae ngwĩrire nĩ mũteti na wĩra wake nĩ kũhũra thirikari na kũhũra ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ mwena wa thirikari. No nĩ he kaũndũ atana arĩkia ndauga atĩrĩrĩ Mbae nĩ araria wega mũno no ngeyũria atĩrĩrĩ makĩthiĩ gũthondeka kĩama kĩa DCP rĩ matironete kĩama kĩa Jubilee kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta mauge atĩrĩrĩ tũtigũthondeka twama tũngĩ tũkũnyita gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma kĩa Muigai kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta tũrũgame nakĩo tũgĩkũrie. Matiaugire ũguo. Mbae nĩ acokire uga atĩrĩrĩ haha ũngĩkona mũndũ ũregana mũno nĩ mũthomu na kĩ na kĩ rĩ mũtuĩrie na rĩu nĩwe wegana. Koguo ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũratũthikĩria amenye rĩrĩ rũrĩmĩ rwa mwana siasa. Ngoria atĩrĩrĩ andũ aya nĩ manaraizaga mũno makauga Rigathi wa Gachagua rĩ Agĩkũyũ arĩa mathurĩtwo nĩ kĩrĩma rĩ mahũrire saini ũguo athiĩ no na niĩ ngamoria atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ta rĩu niĩ mũmbunge wakwa ũrĩa niĩ thurĩte wĩtagwo Kawanjikũ rĩ akĩrĩ na rũtha rwa gwĩka ũrĩa arenda wa Kĩamba njamba ĩ hau nĩ wĩra rĩakwĩra gwitũ rĩu nĩ Singapore tiga ũguo mũrauga atĩa kũu wĩra ũrutĩkĩte wothe. Ngoria atĩrĩrĩ andũ aya maragia makauga atĩrĩrĩ ambunge aya mwatũthurĩire rĩ nĩ tũgege mũndũ ũrĩa warega kũiguithania na ũrĩa marenda nĩ kagege ũrĩa waiguithania na ũrĩa marenda rĩ akarega gũtuĩka kagege. O mekaga mathabu maritũ mũno makuga andũ nĩ mekuma kwĩ William Ruto tũmahe mweri wa 8 inyuĩ ona tũtikinyĩte mweri wa 8 no kuma marauma twanjirie na ngũnjiri tũthiĩte ũguo wa mũndũ ũgwĩtwo wa Mũcomba tũgathiĩ ũguo Koimbũri na me njĩra-inĩ mokĩte ndĩrakwĩra kũigua nĩ gũkinya mweri ũcio wa nene mathabu mau aragwĩkĩra rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya nĩ a boardroom mekaga mathabu ma hakiri makaignore maũndũ marĩa me ground. Anjĩre atĩrĩrĩ thaa ici William Ruto rĩ aruzĩte MP ũrĩkũ no niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ UDA DCP rĩ wakĩũria aruzĩte MP ũrĩkũ na Wanjikũ wa Mũhĩa ndakĩrĩ wa Wanjikũ wa Mũhĩa rĩ atũrĩte DCP ũcio nĩ wako nĩ rĩrĩ ground yake nĩ njũru arenda gũcabisha. Ngwĩre atĩrĩrĩ Njuguna ambunge aya rĩ na nĩ ũru mũno na kiugo kĩu nĩ ndĩgĩthũire mũno na rĩtwa rĩu nĩ ndĩrĩthũire mũno na mũndũ wothe wĩtaga mũndũ mũtongoria mũthure kagege Ngai ũrĩa wonaga kũrĩa kũhithũria aromuona tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwĩta mũndũ kĩũndũ ta kĩu. Mũndũ ũtoĩ kagege nĩ kĩ angunguone kagege nĩ kuga atĩa ũguo nĩguo ũreta mũndũ mũciare nĩ mũtumia. Ngoria atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua rĩ akoretwo deputy president kahinda ka mĩaka 2 Atiriri Njuguna agire o abunge ati 40 kana 30 anyitite uguo wega maikaraga makaraniria nao wega akamera abunge acio matindaga makiuga ni maheirwo mbia ri gutiri hindi ndanaikara TV-inĩ ya bunge ta muthenya ucio gutiri mundu wetagwo othe ndirakwirwo thutha ndagika 15 200 and ni macainite Rigathi athie niki tondu ni ta mundu ukunyitiire kahiu haria mbere ukona njira ya kumuninira haha Rigathi wa Gachagua ri andu aya othe maugaga undu umwe aturaga mathiretanaga na wenda gwita urege guka na wenda ukamucemanio urege gukorwo kuo na wenda eka atia mundu etereire kumuninira haria Ngai akarehe undu ukamuninira haha mbere Rigathi wa Gachagua ri tiwe kirima andu manyite hau Rigathi wa Gachagua tiwe kirima na William Ruto ti kirima atiganire nakio Njuguna ni kurema no maremanirwo na Rigathi wa Gachagua o ta uria uikara kihiko-ini ukona riu handu haturagane ri reke thie uyu mutumia ni akunjuraga mutumia ni akunjuraga Rigathi wa Gachagua William Ruto ri agicoka akiuga atiriri kirima nie ni ndaremwo ni guikarania na mundu uyu ui ni undu wa maundu 1 2 3 kana maria ringi atangikirehire public-ini tondu president ni ri kindu gitagwo oath of secrecy he maundu utagirirwo ni kwaria agiuka akiuria atiri na riu to ni twaremanwo na uyu ri handu ha munjokerie ruracio ri hena kairitu haha ingioya andu makiuga ni konekire getagwo agirehe mutongoria a political genius witagwo Professor Kithure Kindiki arehe political genius ri na andu riu mamenyerire riri andu mamenyerire atiriri siasa cia guthiaga tutafanya tutatenga Kindiki aroka arasober up arahe gitio giti kia deputy president ati ndukona akibicana na ni ta mutumia waku muthiete kwao ukauga atiri hena ndirakire kamuci mutumia kauga ona ni nie ndiragurire mahiga ndukimera ni nie ndirekire atia Kindiki akidecide kuoya position yake tondu giti kia deputy president gitire job description thini wa constitution gititaririo giti kia deputy president ni wira uria waheo ni president wa Republic of Kenya na nikio wona president Ruto aremwo kurutithania wira na Gachagua akiuga out tondu no uthie out any time ngwire atiriri andu manjigeragia kwendia analogy njuru muno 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 cia William Ruto ngwire atiriri ta riu mbaya atiriri ati mbere ri ati maikarire uguo ito siasa riu tugithiete kuona mubira tuone ni timu iriku ena iratu njega naki makiona ho reke giti kia mbere githie tuhige that is nonsense uguo niguo ndeiga atiri matige kuhenia andu aitu macindirwo free fair and square Njuguna he ndagika 5 tu ndute wira wa Ngai njire mundu wothe urathikiriria kana mundu wothe urathikiriria rũthiomi rũrũ tũrĩ analogy ya kwirwo gĩthurano nĩ kĩiye mũriganĩrwo to tuko na mũthenya mau nĩ maheni I have seen election na hĩndĩ ĩrĩa kura yatuĩkire Njuguna witũ ĩrĩtaragĩrwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo polling station na gũgĩũka kĩndũ gĩtagwo thimũ gũtirĩ gĩthurano ũngĩiya wĩtĩkĩra kana ũrege macindirwo free and square kuga anga kura ĩmwe yagũragwo 5,000 rĩ anga yakagwo atĩa rĩ President William Ruto nĩ angĩragĩka siasa ndangĩgĩikarĩte ũguo ĩ aconsolidate mbia icio ĩ akagũra 5,000 mau nĩ maheni mbere macindirwo niĩ ndarĩ kũu up to the last day go protect kura cia wa muthende na nĩ wĩra warutirwo aya matiendaga wĩra mendaga gũkũ mitandao-inĩ makauga one time magacoka makainuka makahenia andũ aitũ gwetha kura hingo ciothe nĩ ta ũkĩenda mũhiki ũrĩa ũthiaga ũkamwĩra ĩ rĩu bebe ndĩreciria within 2 years ũguo nĩ gũkorwo ndagũra kea na harĩa ũguo Juja you know no nginya ũmwenderie kĩoneki one future yaku nigetha aingire box uguo niguo kiama kia UDA kirutaga wira ithuĩ tũbirivĩte gũthiĩ kwarĩria mwananchi aikie kura yake atirĩ mũndũ gwĩtwo Enda nĩ ũrauga wega mũno na nĩndĩrakena mũno nĩwe nĩ tondũ Surprisingly nĩ ndĩraigua nĩ ũramenya kũ-defend mĩrũgamo yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona gũtuĩka hihi tũtigĩte na mĩario ingĩnyotoka njigue ũrĩa ũkoragwo ũkiuga biũ, but all in all nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ marĩa bangĩte na marĩa ngũtanyĩte twaranĩrie na inyuĩ rĩ, nĩ twaikara thĩinĩ wa topic ĩmwe ihinda iraya mũno, which is fair, nĩ tondũ na ithuĩ nĩ twahota kũmĩrĩkia wega. No nĩ atĩrĩrĩ, kiumia gĩkĩ kĩngĩ, we na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mbae, nĩngwenda muhe gĩathĩ kĩa rita rĩmwe, nĩgetha maũndũ marĩa mwatigia mwĩna ndagĩtarĩ Mbae mũmatirihe wega. Nĩ ũndũ ona nginya wa public demand, nĩndĩrerwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, nĩ maheo mũthenya ũngĩ na mũkambĩrĩria mohoro mathira ka gũtanekwo ũndũ ũngĩ mũtonye mĩtambo-inĩ. Koguo rĩ, mũnjĩtĩkĩrie, nĩ tondũ rĩu thaa 6 nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 40. It is 40 minutes after mathaa marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩkia, which is a lot of time. Mũnjĩtĩkĩrie tũrĩkie. Twarĩkia rĩ, kiumia gĩkĩ kĩngĩ ona inyuĩ mũkũnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya mũna nĩ mwagĩrĩru, nĩ tũkũrĩkanĩra na inyuĩ mũthenya mũna nĩ mwagĩrĩru, no tũke tũtirihe harĩa tũrĩkie harĩa twekire atĩa, twatigithĩirie. Is that okay? It's very fair. That's fine. Kana ti wega, ndagĩtarĩ? Nĩ sawa, nĩ sawa. Rĩu tuge ũhoro. Tuge ũhoro na tũkĩone atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ kũra momorwo kũrĩa Gĩthũrai na njĩra nene mũno. Kwĩna matinga maingĩ mũno kũu mamahũra, the whole place is demolished. Rĩu ũhoro ũcio wa kũdemolishwo, niĩ ndikĩũĩ the motive. Maybe andũ a Kiambu no magĩtwĩre me haha. Na nĩ andũ arĩa nĩ magĩtũmanire. Rĩu mota macio nĩmo mararĩria Gĩkũyũ. Nĩwona twacoka harĩa twarĩ muoroto. Nĩwona, why do it at night? Ndũthi warie na andũ ongorwo biũ mũrenda kĩndũ gĩkwo rĩ, ongorwo nĩ genuine kene harĩ no thĩna andũ aitũ marona kĩndũ gĩothe gĩkĩ gĩkwo ũguo, he mũndũ ũrenda kũrĩa mburoti hau. Naikuru mĩgũnda mĩingĩ ĩroirwo mũno ya railway, andũ magĩtunywo arĩa marĩ na lease, ciracoka ciroywo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ na marambatia nyũmba cia ngoroba cia permanent. People are scared. Ũcio nĩguo thĩna, twacoka hĩndĩ ĩyo ya tene. Ũcio nĩguo fear ĩno. Rĩu ndiũĩ the motive kwatuĩka atĩ nĩ kĩaneha ĩraugĩte andũ meheranga make bus stop kana kĩ, I don't know, but there's always a human way of doing things. That is right. There is always a humane way of doing things. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eda, wona wacoka kũrĩa Kĩamba ũgeithie Kawanjikũ, nĩ mũrata wakwa. Nĩguo, nĩguo. No mwĩre nake nĩ tũkũmwethera gĩathĩ, Nĩguo, tũigue nĩguo. nake ũrĩa arera andũ. Nĩguo. Na ũgĩtongorio. Nĩguo, no ũkĩhe rũtha njuge ũhoro. Uge ũhoro mũnene. Njĩre andũ aitũ arĩa matũthikĩrĩria nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria. We don't take that for granted. That is right. We keep it here every day, tũgathikĩrĩria, tũkaranĩria na nĩgetha andũ arĩa mekũrĩa ground makahota gũtua cira. Ngatho nyingĩ mũno kwĩ management ya Tuta Movements nĩ ũndũ wa gũkĩndua organizing secretary national. Ndĩmere nĩ thengiũ mũno tutam yothe handũ ya ruma, tondũ tutam nĩ movement ya mũndũ wothe ũbirivĩte na maũndũ marĩa William Samoei Ruto areka, maũndũ ma nyũmba, bara, development, SHA, maũndũ mau mothe, nyota. Angĩkorwo nĩ ũbirivĩte kana wauma nja gwaku nĩ ũrona rami, wathiĩ thiĩ ũkona hena andũ mararuta wĩra affordable housing, hena mwarimũ mwandĩke wa family yaku. Nĩ gũtiriha tũgũtirihaga. Nĩguo ndĩrenda gũtiriha njuge acio nĩo twĩtaga tutam movement. Andũ a Kiambu, ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno. Ndĩrona andũ ũteti wa Kiambu matwĩroreire wega mũno. Ndĩmere tũige thayũ na andũ a gwitũ Kĩamba Kawanjikũ, thengiũ mũno nĩ gũtũrutĩra wĩra. We no Ngai ũgatwĩrathimĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Very Asante good. sana. Thank you mũno, mũndũ ũgwĩtwo Eda.